Wow. Ethari thonga nigetha nyone kana nĩnguona handũ ngĩikara hau. Haya. Ashiko thongiria na thĩinĩ kidogo. Ate keki ni tamu. Ngoma ina kulia. Totally. Wow. Bali yako sasa jaribu kulia. Ananizi mwako. Sasa hai. Uko poa kijana? Uko mkubwa? Uko mkubwa? Wewe. Kwani unaumwa na nini hapa? Unaumwa na tu vitu. Niroge. Wa Emmanuel. Kota ina neti. Nĩ ũrĩa rĩrĩ mũndũ aingagĩra atarorete neti ahingũragia neti atamirorete thĩinĩ kana kũrĩ matigwo atanakoma. Wow, karibu sana mwendeleaji wa Balozi wa Thayo TV. Karibu sana. Karibuni sana sana sana. Oh yes. Karibuni sana sana sana. Nene. What's up man? Shida iko wapi? Umeona kukaguo? Naleta thimu. Umeona kukaguo? Wewe. Mwendeleaji wa Balozi wa Thayo TV geithĩka mũno makĩria na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ njũĩ kuma na maũndũ maingĩ mũno megwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ nĩ tũrararĩirie gĩathĩ gĩa gũka gũkũ mũthĩ ũyũ, nokĩo tũtangĩhotire gũtĩria gĩathĩ gĩkĩ. So karibu sana. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũmwe witũ na gũkorwo wĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno makĩria. Na tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno. Thengiũ harĩa hothe watinda, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrokĩra, angĩkorwo nĩ hĩndĩ kwanyu kũratungata gũkũ Kenya, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Na Jane Kĩirũ tũgakwĩra karibu sana. Meg Sesi karibu sana. Mũndũ gwĩtwo Eunice Jerry karibu sana. Sabina Wanga karibu sana. Oh yes, ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega na twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Isaac, na nĩkĩo ũrona ndagĩtarĩ arĩ haha. And of course tũgĩkaribicĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hiram and the family. Yes, ũguo nĩguo gũkĩhana na karibu nĩgetha tũgĩkorwo na session ĩmwe nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkehoka atĩ Ngai witũ nĩ akũgĩteire kuma itigana rĩa mũthenya ũrĩa twakĩrĩ haha nawe. So karibu sana. Nĩ wakĩona ndagĩtarĩ nake haha, mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ ngũkuonia briefly nĩgetha at least ũkĩhote kũmuona. Ndiĩ kana ingĩamba kũmũcũthĩrĩria harĩa arĩ gũtanatuka, nĩgetha muone gũtanatuka. Wewe wachana na simu wewe. Wachana na simu. Ebe nguonie mũndũ gwĩtwo Isaac harĩa arĩ. Yes. Isaac. Mambo. Hi. Uko poa? Brother, how are you? Salimika sana. Arĩ haha ũguo horerete.
gatä-inä gake karä a kä rågamaga kanganjeti-inä gake karä a rå gamaga na anaendelea vizuri. Ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ arathiĩ na mbere wega mũno. Nĩ ũcio Isaac witũ na gatä gake nĩko kau na gagĩkorwo arĩ sawa sawa, ndarĩ na thĩna ona hanini, no arathiĩ na mbere wega na tũkĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wake, nĩwe watũma tũke nĩgetha tũmenye harĩa maũndũ make makinyĩte. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake, ona kũiga mwana ta ũyũ muoyo, na ithuĩ gũtũiga muoyo, nawe gũkũiga muoyo, tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria. So thank you so much na karibuni sana nĩgetha tũmenye maũndũ ma Isaac kũrĩa makinyĩte. Ũcio nĩ wa Isaac, arakwamba kũmuonia tanambĩrĩria gĩathĩ gitũ. Wewe kijana, wewe oh yes. Nini? Emanueli, habari yako? Uko poa Emmanuel? All right. Good. So karibuni sana. Once again, njĩtagwo barothi wa thayũ, ũrĩ mũndũ ũtanjĩrĩga kana ũtanjũĩ. And here we are, Hiram. Nyita andũ ũgeni gwaku. Ndamunyita ũgeni eroreria barothi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Hiram kana ithe wa Emmanuel. Nĩ brother ya Isaac. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera ũrĩ, wĩ gũkũ Kenya kana nja ya Kenya, ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa TV ya barothi wa Thayũ TV, korwo tũkĩnyitanĩra hamwe na mũigue mwĩ mũciĩ. Okay. Yes. Kũhana atĩa kuma itigana, mũndũ ũgwĩtwo Isaac ahana atĩa, ona kamũira tũgĩthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ ndũĩ we nĩ mũgĩikaraga na Isaac? Okay. Kuma itigana, kuma mweri 7 koretwo tũrĩega tũtarĩ na ũru, na Isaac nĩ akoretwo akĩendelea wega ona ndarĩ na ũru, na Isaac no arathiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ wake, na no arathiĩ akĩ-improve mũno makĩria. Tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũrenda ũtũhe analysis. Analysis ndingĩkorwo nini na thikũ icio nĩ nyingĩ tũterĩgaine. Depending na ũrĩa ahanaga na ũrĩa ahana thaa ici. Okay. Isaac kuma hĩndĩ ĩrĩa, kuma kĩambĩrĩria, Isaac nĩ akoragwo ena tũmathĩna ũguo, yani ona kũringana ona ũrĩa agũaga na ũrĩa thaa ici ũrĩa tũrona ena big change, tondũ nginya kũrĩa wa mbere nĩ ararĩa wega. Kerĩ, Isaac ũngĩhingũra mũrango wa bedroom yake nĩ ũrona nĩ araigua. Gatatũ, Isaac ona ũngĩmũkomia nĩwe wĩyũkĩragia, na ũngĩmũkomia ũrĩa ũmũkometie kũrĩa aroragia mũtwe, nĩ ũkoraga aroretie na kĩanda mũtwe, nĩ egarũraga we mwenyewe. Na ũndũ ũngĩ, Isaac ena hinya, ti ta ũrĩa ahanaga mbere-inĩ. Isaac yani nĩ arathiĩ improve-ĩte, na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, tondũ kuma rĩrĩa ndagĩtarĩ ambĩrĩirie kũrora Isaac, nĩ tuonete ngũrani nene mũno ya kuma harĩa gabere na rĩu harĩa tũkinyĩte. Isaac nĩ improve-ĩte mũno na nĩ athondeketwo wega nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ona angĩrora magũrũ make nĩ marahũtha. Ũngĩmainia ũguo, ndũrona ndagĩtarĩ ũguo, ũkĩmainia ũguo nĩ ũraigua nĩ marahũtha, moko nĩ marahota nginya gũkũnjũka, gũikara thĩ, rĩu nĩ araikara stable wega, ti ta ũrĩa aikaraga thĩ mbere, atĩ araikara aragĩte ũguo. Rĩu thaa ici Isaac nĩ arahota gũikara thĩ wega makĩria. Tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Alright, so do you think nyamũ ĩyo tũkoretwo tũkĩmwĩka nĩ ĩramũteithia kana? Niĩ nĩ nyonete
therapy ĩyo akoretwo agĩkwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ya bata makĩria tondũ muscles ciake cia mwĩrĩ nĩ irarekania na nĩ arahota nginya gũ stretch magũrũ tondũ mbere-inĩ ndangĩra stretchire magũrũ no rĩu atua ona nĩ gũkoma nĩ ara stretch magũrũ ona moko nĩ ara stretch tondũ maratũrĩte me haha gĩthũri-inĩ na rĩu nĩ ahota nginya kũigĩrĩra guoko haha ũrĩa agĩkoma yani nĩ tuonete ngũrani nene mũno na tũkera Ngai witũ athiĩ na mbere kũrathima ndagĩtarĩ nĩ wĩra ũcio akoretwo akĩrutĩra Isaac. Yeah. Okay, so thank you so much. Twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ tondũ nĩ tũigire nĩ tũgũikara tũkĩmũng'etagia na nĩ tũrĩikaraga tũgĩkaga analysis na tondũ mwaka nĩ wathira ndikanamenya mwaka ũmwe nĩ wathira it is 1 year since ndagĩtarĩ ambĩrĩirie analysis kana gwĩka mũndũ gwĩtwo Isaac therapy na koguo nĩkĩo gĩatũma tũke haha na nĩgũkĩenda ndagĩtarĩ nake before akĩwete ithenya rĩu nĩ tũkwamba kũgeithio nĩ ũrĩa waheirwo kĩbarũa kĩnene mũno makĩria nĩ mũrata witũ ũmwe wĩ diaspora na nĩ wega tũmwĩre Ciko nĩ arĩhagwo nĩ mũrata witũ wĩ kũrĩa diaspora nĩgetha atĩkĩre Isaac care hĩndĩ ya ndagĩtarĩ atarĩ kuo na hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Hiram oimagarĩte nĩgetha agacarie rĩu nĩ Ciko ũkoragwo agĩtĩkĩra care na nĩ tũgũkĩenda onake analysis yake ya ndagĩka ta 10 ũguo agĩtarĩria ũrĩa Isaac ahana na ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere eni ndio yule raikara na mũrwaru na no mũmenyaga mũno gũkĩra nginya ndagĩtarĩ eni so karibu sana Ciko mwanakĩra microphone ĩyo nĩgetha ona ũrĩa mwandĩkĩte ũrĩa mũhete wĩra rĩ aigue ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Mũrega eroreria Barothi wa Thayũ TV niĩ mũtanjũĩ mwĩ karibu mũno njĩtagwo Mama Emmanuel nĩ mũtumia wa Hiram ngamũcokeria ngatho nĩ gũtwĩrorera mwĩ karibu mũno. Isaac akoretwo akĩenderea wega rĩu nĩ tuonete improvement yake hau gabere-inĩ ndarĩ mwega mũno no rĩu thaa ici nĩ sawa tondũ kũrĩa ona ngĩmũhe irio nĩ arĩaga wega. Mũnyitĩre mwana thiĩ na mbere. Thaa ici nĩ arĩaga wega na hau ndagũaga ta ũrĩa agũaga tene tondũ tene nĩ angĩagũire nginya ũmake no rĩu thaa ici nĩ mwega na massage make no marenderea wega tondũ nĩ tuonete nginya ũrĩa akomagĩra mũtwe ũgakomera magũrũ thaa ici nĩ areikari thĩ wega na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio nĩ mũrathimwo mũno. Thank you ndienda tũhara Ciko mũno nĩ athiĩ ageretie mũno na ũndũ ũcio tũgacokeria Ngai witũ ngatho na nĩ akoretwo akĩrora Isaac na njĩra njega mũno makĩria na tũgacokia ngatho tondũ kũrora ciana ithatũ ti kaũndũ kahũthũ ndio na mũthuri no mwana kũrora Emmanuel na arore Isaac na arore mũthuri nĩ kĩbarũa kĩritũ mũno ndiũĩ kana nĩ wĩroragĩra TV tondũ rĩ nĩ aingĩ kũmarora nĩ aingĩ mũno no wega tondũ nĩ wokire mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Hiram na koguo no wega gũ participate mbeca icio tũngĩrarĩha mũndũ ũngĩ na rĩu nĩ warĩhagwo ithe ũndũ ũcio ti mwega githĩ ona ndũrona kanyamũ gaku ga kũgũrĩra tũindo kana wĩtagio nĩ brother kana kũingĩra gwete mũndũ wa Ngai ndikaire wega ndĩthĩ njũkĩria so daktari rĩu Hiram maybe no ũgĩtwĩre proceedings cia maũndũ na hihi matanya maku na yes kamwe tũkĩingĩrĩte kwĩ ndagĩtarĩ ndũĩ andũ matige kwĩrĩka. Yes. Mwĩroreri niĩ ngoretwo ndĩ mwega mũno no tũmbire haha ũmarakarĩtie mũno no nĩ makĩgwagũire mahoreririe marakara niĩ ngĩmwĩra niĩ Ngai nĩ akoretwo e mwena wakwa na nĩ akoretwo akĩndungatĩra ũrĩa kũrĩma tondũ nĩ nyumagaraga ũguo ngathiĩ wĩra o kũrĩa ndona onokorwo nĩ mwako nĩ thiaga ngaruta na ngaigua njiganĩire na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ wa mbere mũno makĩria Barothi okorwo harĩ ũndũ ũmwe niĩ ona kĩrĩa nderire Ngai ahe gwĩtĩkĩra na
ina he hinya ucio ndikarore nyumba ya ngoroba tondu nyumba ĩyo ndarũthĩrĩria tiyo ĩkarĩo nĩ ciana ciakwa tiyo family yakwa ĩkarĩa ti atĩ andũ maugage atĩ anga mwanake aumaga nyumba ya ngoroba mĩako-inĩ hau hatiramakania tondu mũico wa ũhoro muthenya ũgĩtuka gwakwa nĩ kũrĩnunga gĩtũngũrũ ta kwa ũrĩa ũngĩ na ngaigua njikanĩrĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ĩni thiĩ na mbere rĩu tutikĩrĩ na kaũru tũrĩ akenu na tukaigua gũcokeria Ngai ngatho kũigua kũ-relax twĩ thĩinĩ wa Jehova Ajiko mũrelaxĩte mũno Jehova mũtenderũkĩire mũno maguta-inĩ ma ng'ondu mũno makĩria na kũigua kwanja gũkinya haha atĩ twĩ Dithemba atĩ thigũkũ nĩkĩ ũtarakĩnjĩtĩra mũndũ wakwa ambia tige nyambe ndĩkie atĩ ndirenyita rũthĩa ũguo hakinyaga ta thaa ici rĩu nĩ ndambaga kũũria rĩu Ngai Mwathani nĩma nĩ mwaka nĩ wagĩthira njiguage cabaci kĩnunga na hau ngaigua ta ingĩhetũka kuo ngona mũndũ rĩngĩ ngatũngana na mũndũ akuĩte ndacũthĩrĩria tondũ nĩwamenya mũndũ ena thĩna nĩ ritho rĩngĩ ngarora karatathi-inĩ ngona rĩu cabaci cia thigũkũ inungaga na matharaũ thiaga kuma harĩa njoka gũthũrĩke mũnungo irio ndũrĩ onaki kĩndũ kĩngĩ ndathiaga rĩmwe nĩ ndacũthagĩrĩria karatathi kana ta rĩu harĩa tũikaraga rĩ harĩ na itonga ũguo nĩ ndakoraga mabuto ma ngũkũ ngauria rĩu ũyũ no mũndũ ũrathĩnjire ngũkũ ma Ngai rĩu ngambĩrĩria kũmĩhũra na imagination thuburia-inĩ thani-inĩ rĩu ngona ũrĩa ngoria rĩu Mwathani ngarĩa ngũkũ no ũmũthĩ nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ tondũ ona after mau mothe kwehera mau mothe rĩ reke ndĩmwĩre na mwĩroreri wa barũthi wa thayũ ngũmĩrĩrie gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na gũtirĩ ũndũ kĩrĩma harĩ Ngai ti ata ona kamũndũ akiuga gũtirĩ ũndũ mũnene anga ta njogu nĩma kũgĩa na wĩtĩkio ona gũtirĩ ũndũ njogu rĩu hau rĩu nĩho tũrĩ harĩ maitho ma Ngai ta atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ Hiram ũkoragwo haha na gwake na family yake ona andũ arĩa moragia nginya atĩ tondũ nĩ ũndũ ũcio barũthi-inĩ rĩmwe nĩ ngiraga yani korwo ndarĩ wa gũkua ngoro na korwo ndiarĩ na Ngai thĩinĩ wakwa ĩndĩ wĩkĩre ũmũndũ-inĩ wa gũkũ thĩ nĩ ingĩakuĩte ngoro biũ makĩria nĩ ũratara mũndũ agĩũka gũkũria rĩu tondũ Njoroge rĩ kamjorongo rĩmwe nĩ ngiraga ngamba ngarigua mbĩte gũkira akaciria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa atĩ anjĩcirĩtie arangua atĩ Hiram ũkahikia ũ ngamũria nĩkĩ nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyũkwa ũyũ wanyu ndaigua ũguo ona ũtukũ ũcio nĩ ngũremwo nĩ kũrĩa o ndakira ngaririkana ũrĩa ndĩrerirwo no reke ngwĩre kũrĩa ũru gũkoma ũru kũrĩa ũru gũtikagirio ũkome wega tondũ Ngai arĩ hamwe mĩthimo ĩyo ndĩtukanagio gĩthemba kĩu ti kũrĩa ũru gũtikagirio ũkome wega gũtikagirio karĩa wega one kũrĩa ũru gũtikagiria ũkarĩa wega aya nginya gĩthũri nĩ kĩrariganĩra rĩu otherwise rĩu ũguo nĩguo gwakĩrĩ na tondũ hĩndĩ ĩyo acio makiugaga na tondũ rĩrĩa wĩna thĩna nĩ ũkoragwo na tũ challenges tũingĩ na kũnyũrũrio kũingĩ na kwagĩrwo bata nĩ andũ aingĩ yani na gũkuo kaũndũ katarĩ kega ũmũthĩ ũyũ ũguo kwarĩ hĩndĩ ĩyo tiguo gũkoragwo wĩrutĩte atĩa na ũndũ ũcio rĩ barũthi nĩ reke ngwĩra ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho wa mbere nĩ ona my wife nĩ ndĩmwĩraga ũyũ nyina Emmanuel wa mbere ndũkananyarare mũndũ ona wamuona na hau wa kerĩ ndũkone ta wĩiganĩtie na kũgĩa na mwĩtĩo thĩ ĩno reke ngwĩre mbeca no itũme wĩtĩe no wĩ harĩ Ngai ũngĩhoka Ngai tu na ndũkagĩa na kwĩyambararia tondũ Ngai nĩ acokagia mũndũ thĩ ũguo nĩ ngoragwo ngĩmwĩra ũguo na ngamũtarĩria ngamũririkania ona most of the times ũngĩtũkora tũikarĩte thĩ gũkũ nĩ tũkoragwo tũkĩririkanagia harĩa twanauma na niĩ ngamwĩra hau wonire Ngai atũkinyũkithia ikinya rĩu menya ndũkanae gũgacoka thutha we wĩcokie through maũndũ marĩa ũgakorwo ũgĩkĩra mũndũ kana ũkĩonania na kunja kana yani kũigina mũndũ just ũguo ũndũ ũcio nĩ ũtũrutĩte ũndũ mũnene mũtũrĩre-inĩ na
ugacoka ukanduta niĩ hakwa kũmenwo nĩ andũ tiko kũmenwo nĩ Ngai. Wow, nĩ werutĩte atĩ mũndũ nĩ umaga thĩna-inĩ agathiĩ ũtonga-inĩ na no ume ũtonga-inĩ ũthiĩ thĩna-inĩ. Hau nĩ ndĩrutĩte ũguo nĩ ndi balance ta macio mothe. Eni rĩrĩ ũmũthĩ no ũkorwo wĩna mbeca wahutagia mbeca nyingĩ no nĩ ikinyaga handũ ikaga no ũkaruta wĩra. So ũndũ ũmwe ingĩkwĩra number 1 nĩ kũmenyerera ciringi ĩrĩa wona. Nona ta rĩu no ũmũthĩ ũngĩthiĩ kĩbarũa tuge kĩbarũa kĩrĩa ũthiĩ ũrĩho mbia cigana for example rĩngĩ 800. Nona macio 800 nĩ magana macio 800 no ũbange kũrĩa cabaci kũgũra indo cia nyũmba na bado wĩkore nĩ wa save na nĩ warĩha kĩama. Nĩguo na ingĩrĩha kĩama mũndũ wa Ngai ndio na atumia itũra rĩa Mũrera nĩ gũbatara kũingĩra kĩama. Kĩama nĩ kĩa Ngai. Athuria atĩ na atumia maratha ciama na ithuĩ twĩna kĩama ũingĩkĩra ũkerwo ndĩaingĩria kĩa 5,000 kamwĩra no kĩaga ndũĩ rĩu kĩama nĩ kĩa rĩu ciakinya kũruta rĩ nĩho wĩra ũkoragwo rĩu rĩ. So nĩ wĩtĩkĩtie atĩ mũndũ nĩ umaga harĩa thĩ akambata na no ume harĩa igũrũ wikũrũke. So kumana na ũguo wĩrutĩte atĩa nĩ nĩ ũthiangĩte cibarũa no kona ti therũ nĩ gũkinyaga handũ atĩ no nginya ũcarie. No nginya kwanja wĩna family rĩ no nginya ũkorwo ũkĩmacarĩria na no nginya ũkorwo atĩ by the end of the day nĩ ũrainũka na mũtu mũciĩ ũcio kana nĩ ũrainũka na cukari mũciĩ ũcio. Okay. So maybe no wega hihi ũkĩrĩa andũ kuma hĩndĩ nĩ atĩa na atĩa wĩrutĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twatiganire kana kuma itigana nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga ũthomete na ũkĩruta na wekire mistake na ũtakĩenda gũgacokera tene tene? Haya niĩ nĩ ndĩrutĩte maũndũ maingĩ makĩria mũno kuma na ũrĩa gwathire na ũthũ ndiendaga gũcokera rũgano rũu barũthi. Ona ndienda ũcokere ndiga lesson learned tondũ andũ aya no makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ gwacokire gũgĩikara atĩa na andũ aingĩ by the way nĩ macokire kũhũrĩa thutha ũcio na andũ aingĩ nĩ makũrekeire mũno. Ona niĩ personally nĩ ndakũrekeire tondũ mwana nĩ akunyagwo no wamũkunya rĩ ti mũhũre mũno tondũ no waku athiaga akĩrũngagwo. Muone ndakuga atĩrĩrĩ barũthi he handũ ndathiaga ngatemba kana ngora ingĩenda mũndũ arekana njĩkĩona nona nĩgetha hote gũkinya gĩkĩro fulani tondũ sometimes tarĩ ona gwĩ mũndũ nĩtarĩrĩ ndikana ũraigua mũndũ kwao gũtirĩ mũndũ ũtheremaga ũguo watherema ũkagũthwo ndikana ũiguo ũguo kwao gũtirĩ mũndũ ũgũra ngari wagũraga akurumana for sure rĩ niĩ ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ndĩrute na njĩra nene mũno tondũ reke ngwĩre na nguga na mwĩroreri wa barũthi wa thayũ mũni understand andũ a mũndũ no matũme ũhare na nĩo mangĩkwendithĩria ũru na nĩo mangĩenda ũharagane tondũ for sure niĩ ndikũhitha ona rũgano rũu rwathiĩ ũguo ona ngoretwo ngĩhetũkĩra tũ challenges kuma ona kũu. Rĩrĩa monire ũrĩa gwagĩthire na ũrĩa ndagĩkaga hĩndĩ ĩyo na nĩmaona rĩu ningĩ nĩ ndacenjia nginya kũrumwo nĩ numagwo. Rĩu gũtirĩ ũndũ iteragwo na ndeka ĩno no ndĩmeraga nĩo matũmire nginye hau na hau ndakinyire ndikageria gwacokia ũthiũ wakwa na kũu thutha rĩngĩ. Okay. Ũguo harĩ kaũndũ ũngiuga ũthomete na ũndũ ũcio? Ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga thomete rĩ he mũndũ nĩ abatiĩ gwĩkinya. Ha gwĩkinya ti atĩ harĩa watua wa tereba ũguo ũkarorio ta ngari warorio ndoro-inĩ nĩkuo hapana. Atĩ werwo nĩ ũkĩra tũthiĩ Naivasha kĩra tũthiĩ Naikuru ũkoimagara? Hapana. Hau nĩ ũbatiĩ nĩ thomete ũndũ mũnene makĩria na nĩ ingĩenda kwĩra ũcio mwĩroreri ũrĩa ũngĩkorwo rĩngĩ na kaũndũ ta kau mũndũ nĩ abatiĩ gwĩkinya. Ĩno thĩ nĩ hiũ tokinyĩte rũgĩo na rĩrĩ na ikinya eni thĩno nĩ hiũ na ĩrenda mũndũ ũramĩranga kahora. Na ĩrenda rĩrĩ thĩ ya hiũ ĩrehũga mũtego harĩa ũrĩ. Do you think mũhũthĩrĩre waku wa mbeca warĩ nĩ wahũthagĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na thaa ici ũrĩa ũreigua rĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũthiaga nduka-inĩ ũkaruta igana ũkarigwo
igana rĩa nyuma no rĩo rĩatigara kĩbaũ ũbiraga nĩ wahũthagĩra ũrĩa mbeca ũrĩa kwagĩrĩire hihi nĩ tondũ rĩrĩ nĩ nyendaga kuonia andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ no ũkorwo na mbeca na ithire na ndagĩtarĩ tũtingĩria cukuru tũgĩthomithio ũrĩa tũkũhũthĩra mbeca by the way nĩ andũ anini mũno mathomithĩtio ũhoro wa kũhũthĩra mbeca thĩna ũrĩa mũndũ anarĩa nĩguo mũrutaga kagathĩna karĩa mũndũ anagerera acio mena bara tigana nao nĩguo atĩrĩrĩ maita maingĩ thĩna ũrĩa mũndũ anagerera ndagĩtarĩ nĩguo atũmaga mũndũ ahote kũmenya ũrĩa gwĩbanga financially tondũ arimũ nĩ anini gũthomithio ũhoro wa finance no rĩrĩa marathomithio nĩ mamirioni ma andũ ũguo no wega we mwenyewe gwĩtirĩri atĩ ndĩna igana rĩrĩ igana rĩrĩ no nyue mũcuba rĩthire no igana rĩrĩ no ndĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩo thikũ igĩrĩ nĩwona ũguo nĩ muone wega gwĩka mathabu tondũ mathabu macio rĩ ũmũthĩ ndũrameka tokorwo hĩndĩ ĩyo kũringana na mũingĩrĩre ũrĩa ciaingĩraga njiko rĩ aiguaga thimũ gamba gĩthiĩ kũrora mpesa ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩonire hihi ta angĩrĩ na tũindo we ona tarĩu ũngĩiga tũbeca bengi rĩ ndũngĩtinda ũgĩtũruta atĩ ũgathiĩ ATM-inĩ he hĩndĩ ũgakora he 0.00 nĩ ũkarigwo kũruta kĩ nĩguo ũguo no wega rĩmwe na rĩmwe na we mwenyewe nĩ ũthomete na rĩaku no twende kũmenya hihi the way forward tondũ tũrĩ wanyu tũtingĩhota gũkweherera in as much as no watũrakaririe rĩ tũtingĩhota gũkũ avoid nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Isaac tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkũmenya nĩ mũndũ gwĩtwo Isaac na nĩkĩo tũtangĩhota gũkweherera until niĩ ta niĩ ngũtũra ngũrũthagĩrĩrio na andũ aya othe magĩkũiga nĩ mehera niĩ nĩ ngũtũra ngũikĩtie ritho tondũ ndingĩenda kũigua hira mũno wakinya handũ biũ nĩ wa thĩna biũ atĩ rĩu nginya ũreciria ũrĩa ũngĩoya roni na nyũmba ĩno ona makati wega na tũkinya handũ tũmake mwĩroreri nĩ ihoya rĩakwa thĩna ũrĩa ndanarĩa na ũrĩa njũĩ na harĩ ũndũ itarĩ ndereroreri tondũ niĩ ndingĩmũhitha ndatara gwa baba ũrĩa ũyũ Kamau baba athikirwo Kaburi nĩguo kũrĩa kwa mami Kĩnangobu ndingĩthiĩ gũikara kuo njoke haha Ngai atũrathima na bamĩrĩ yakwa njoke ndĩcirie nĩho ngoma arohurunjũkĩra njĩra mũgwanja thĩna ũrĩa ndanarĩa kũhingĩrwo nyũmba Ngai ndangĩtĩkĩra ona hatingĩkinya ndaririkana ũguo wothe barũthi-rĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ rĩu niĩ na Isaac rĩu ndĩ itha wa ũrĩa itha wa Emmanuel hatingĩgĩkinya na Ngai ndangĩtĩkĩra Okay, ithuĩ nĩ twakũrekeire na rĩu ngwendaga kwamba gũkinyia ndũmĩrĩri ya mbere kamũira tũrĩtie ũhoro wa Isaac nĩ twakũrekeire alright mũcomore harĩa nĩgetha tũke twarie yes ngwĩciria Hiram ithuĩ nĩ twakũrekeire na nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrĩkĩtie gũthoma na ũkamenya atĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrenda mũndũ ũraikara agĩbangaga na mũndũ ũrenda kũmenyerera ciringi tondũ ciringi ĩna ruo ĩkĩonekana wathiĩ mũjengo ũiguaga atĩa ũinũkaga ũreketie kĩande kĩmwe ũguo nĩ ũrĩa ũbiraga ciringi ĩno ũtice kũmĩthakĩra ndũngĩmĩthakĩra so kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre atĩ ciringi o yothe onakorwo ndũnogeire mĩhũthĩre wega tũrũ ũcio no yage na maica mathiĩ na mbere na andũ mariganĩrwo nĩwe na mambĩrĩrie mĩtũrĩre ĩngĩ na shift kũndũ kũngĩ kũndũ kũrabatara ũteithio nguo no wega kũmenyerera gaciringi kau kanini wona tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩ ona no tũkinya handũ tũgũbatare uge nĩ tũragweta fundraising na tiguo ciguo mũtũrĩre ũkoragwo hana ũguo na afu mũtũrĩre nĩ ũcenjagia ũmũthĩ nĩ ũkoragwo wĩikaire wega rũciũ ũgakorwo ũkinyĩte thĩ na rimu waruga ũkinya thĩ na rimu nĩ ũrĩ wakinya thĩ na rimu ofrate mũndũ nĩ arangaga thĩ na rimu wagĩrĩire kwĩgarũra ũyũ ũkona gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria so kĩrĩa kĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũhota kwĩorganize na kwĩbanga na ũkahota na he mũndũ ũraigire mũndũ nĩ agĩrĩire kũ-invest na family nĩkuona hĩndĩ ona tũbeca ngĩra mũtumia wĩra ndĩronire ndikani kũrika principal ũrĩa wathakaga ta Hindi High he kiugo ararithia gĩa bata gĩkwo interview aroiga mũndũ nĩ invest na family tondũ investment ya family ndĩharaga we ona wathiĩ na kũu bara ũhũthĩre nĩ mbia ciaku mũtumia ũrĩ koraga tuka karĩa yamũigĩre no karathiĩ na kĩ no karathiĩ na mbere ũgakora mũtũrĩre wake rĩ
so gakora muturire no urathi na mbere ukiagagira tondu mutumia ni hotete ku invest nake and we thank God ona kwa kina kana kanini Ngai ni aguthia muteithĩtie muno makiria. So what is the way forward? Ona tukeragia horo wigi Isaac muthenya wa umuthi no twende kumenya hihi horo wigi Isaac urathia atia. Thank you muno Rima Mwangi no kinjira tumai twacumbire twega twakukiria throat ni ngoretwo na challenge gucini ndiraria muno ngakorwo na ndakanire kunywa indo cia cukari muno ni ithukagia mumero ugakorwo ni umenyete kwaria ucoke uthire indo cia cukari muno ni mutanganaga na mumero. What is the way forward? Ureciria atia na wiciria atia kuma itigana? Ndikiuria kiritu gicokie no wega ukaheo platform teno ri bearie mwiroreri niĩ nyambĩte gũkira ũguo nyambe ndĩcirie wambĩte gũthiĩ keheri-inĩ ndĩ keheri-inĩ hamwe na maũndũ marĩa ngĩkoretwo ndĩnamo. Maũndũ marĩkũ macio? Gũcoka keheri-inĩ na gwĩtheria. No rĩu ũreciria atĩa tondũ ũkĩrĩ na bamĩrĩ wĩna mũndũ ũgwĩtwo Isaac nĩ arĩbataraga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua maũndũ marĩa mangĩ mothe hihi mũndũ abataraga nĩ tũthiaga rĩngĩ mũgabatara ndawa tũgacaria ndĩrorio kana nĩ wonire kĩbarũa na njĩra nguhĩ nĩguo ndĩrageria kũũria atĩrĩrĩ nĩ wonire kĩbarũa mũndũ ugaga atĩrĩrĩ aca barũthi nĩ kĩbarũa rĩthiaga harĩa kĩoneka ndirĩ ndona kĩbarũa oficio na no nyende na ngene ingĩetherwo kĩbarũa oficio handũ ndĩrokaga o mũthenya nĩguo mũndũ yaragia mũndũ ndendaga kũhoha mũndũ ndakũgwaria kana mwĩrore mũthuri nĩ yaragia tuone gĩa kũrĩa no rĩu ndikũnyitĩte ũrĩa kĩũria kĩrĩ no nginya ndĩkĩnyite ũrĩa nĩgetha ũrĩa kĩngĩcokio na rĩu nĩ hĩndĩ nda understand niĩ mwĩroreri ndirĩ ndona wĩra official thiaga wĩra o harĩa wonekera na ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwaura gũkũ wĩra gũtikoragwo tondũ wa mbere mĩako nĩ yamba yahingwo rĩu ndirĩ ndona wĩra official no ngĩgeragia wenda kĩbarũa kĩhana atĩa no nĩ wega gũkĩhũthĩria andũ mũrigo tondũ no hakona mũndũ ũgĩkũhe kĩbarũa rĩu nĩ tũkũrekeire gũtirĩ wĩra ũtangĩkũhe niĩ no nyende wĩra wa ta rĩu wa hardware wa kwendia hardware wandĩkwo handũ wendage indo cia hardware na no rĩngĩ no yani wĩra ũrĩa ũngĩoneka maybe onokorwo nĩ petrol station-inĩ na ugo nginya factory-inĩ no urute na rĩngĩ ona super-inĩ ona supermarket hakĩrĩ na andũ mena supermarket ciao Kenya hakĩrĩ na andũ mena factory ciao hakĩrĩ na andũ mena connection nene mena arata ao mende makoma factory-inĩ na kuwa gweta hardware-inĩ kana ona mawĩra marĩa mangĩtagwo cereal na kĩ ĩtiguo ĩni so ndũkĩmahoe wĩra metie wĩra mwĩroreri nĩ ngĩkũhoya ona tuka kumwĩta mwĩroreri mwĩte mũndũ wanyu nĩ atuĩkire wanyu ũngĩ amwĩtire mwĩroreri tondũ mũtioaine agũteithirie ta kwĩ no rĩu nĩ mwanyitithanĩrio ĩni ndĩrona kĩhĩgĩ kĩrĩa kĩranegena ũguo kĩranegena nĩ kuga kĩambatĩte kwambata ũguo nginya mũrĩre no ũrambia ũkĩambataga na ũguo gĩathĩ gĩkĩaragia no kuga nĩguo rĩrĩ ona kĩrakuhĩrĩria kũingĩra cukuru ndũgakĩra baba rĩu rĩ nyũmba nĩ njega no rĩrĩ kĩbarũa gĩtiraingĩra wega wanyita ũguo nĩ wega wĩtie kĩbarũa kĩngĩhota gũgũteithia kũhota gwĩka atĩ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ndĩta Hiram ningĩhoya mũndũ ũrĩa wĩna wĩra wa maybe hardware petrol station and cereal ningĩmũhoya ndeithie na wĩra nĩgetha hote gũikara na family yakwa mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire mũndũ nĩ metia wĩra ũtanakĩmahe nginya deadline ndũmĩre ndĩra wĩra immediate ti gũikaru wega irorete kũranga thĩ na rimu mwaka mwerũ nĩguo
wĩra ũngĩambĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtiekwaria ũhoro wa mwaka wa ndo gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa thigũkũ angĩkorwo niĩ nginya ndiona ta ngũmĩthiĩ ndute wĩra rĩ ndumere wĩra ona ũngĩonekana thaa ici tũtiekwaria ũhoro wa mwaka mwerũ thikũ ici gũkorwo ũgĩka atĩa kuma haha nginya mweri 11 ĩni wereke mwaka mwerũ gũkore wĩra-inĩ yes wamenya Januari ũgũkorwo kumĩte we yes rĩu okay mwĩroreri nĩ ingĩhoya mũndeithie na wĩra ona before ona Christmas ĩkinyĩte nĩ ingĩhoya mũndeithie na wĩra nĩgetha ngĩhote gũkorwo ngĩrora family yakwa ũrĩa kwagĩrĩire ona mwaka mwerũ ona ũgĩũkaga ngore ndĩ wĩra-inĩ. Mahe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582. Cokera rĩngĩ 0723 910 582. Thaa ici nĩkĩ ũreka hasa kĩrĩa ũngiuga atĩ kĩndũ consistent ũreka? Thaa ici ndirĩ na wĩra. No ũrenda wĩra mwaka mwerũ? Angĩkorwo ndũrĩ na wĩra ithe ti wethe wĩra immediately. Wetherwo wĩra immediately. Ũtiekwaria ũhoro wa mwaka mwerũ. Reke ngwĩrage tũũndũ tũmwe tondũ we no ko wahota gwĩciria hihi nĩ msimu wa Christmas nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra. Ũrakũngũĩra mũndũ ona thagĩrĩka nyamũ. Githĩ wecarie mbeca tiguo? Siko no na thaa ici hena mdos ona ararora mũndũ gwĩtwo Isaac. Rĩu mũngĩ balance ũguo nawe ũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ tarĩ rĩngĩ woneka betoro-inĩ rĩ kana hihi hardware-inĩ rĩ. Rĩu kwĩna maũndũ maku nĩ magira. No before hĩndĩ ĩyo rĩ nyina Emmanuel nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrorwo ũrĩa arĩhotaga kũrora Isaac tondũ nginya mĩore yake no mĩritũ. No ngorwo mwĩroreri no ngorwo ngĩcaria wĩra haha na kaba njuge uma no ngorwo ngĩcaria wĩra haha na wĩra nĩ woneka Isaac atũre nyũmba tondũ nyina Emmanuel ndangĩhota kũruta mwana. Rĩu nani ngũkwĩra kaũndũ kamwe ngwĩre atĩrĩrĩ no na andũ mangĩgwethera wĩra maũndũ macio mangĩ mothe rĩ mũndũ nĩ gwĩbangaga tondũ nĩ gũkorwo akĩrĩhwo na ciko nĩ gũkorwo akĩrĩhwo kũrora Isaac ũngĩkinya kuonekane biũ ciko ndai no hoti wa kũhota kũmũrora tondũ ndehota kũmuoya mũtware nja rĩ ũgwethwo alternative no hĩndĩ ĩyo wĩkũ wĩkĩ barũa kĩrakũingĩrĩria mbeca tondũ ũngĩikara haha ũrore Isaac rĩ na ndũrĩ mbeca rĩ no ngũkũhota kũmũbinda ndũngĩhota wĩra wonekanĩte rĩ gwĩkagwo mathabu gwatuĩka atĩrĩrĩ ciko nĩ ararĩho tũtirarega no tondũ ndehota hihi kuoya mũndũ gwĩtwo Isaac rĩ no gwethwo plan B wanyita gwethwo plan B tondũ at the end of the day mũrabatara finance na nĩ arabatara kũrĩa ona nĩ arabatara kũrĩa na kũnyua naguo so mũndũ nĩ gwĩbanga no na rĩu we wethairwo wĩra maũndũ macio mangĩ andũ matingĩenda kũmenya atĩ ũrĩa Isaac rutagwo nja na kĩ we wĩ wĩra rĩ na wagĩa finance rĩ rĩu mũndũ nĩ ambagia gwĩbanga ũkamenya atĩrĩrĩ rĩu mũndũ athiĩ kwanja mũndũ ena ciringi nĩ ahotaga gwĩciria ũkahota ona ũhoyaga ndagĩtarĩ ũkamwenda ndagĩtarĩ ndeithia tũgwĩka atĩa abataire kũrutwo maita maigana in a week ũkahota gwĩbanga no nyita tarĩu no ngĩya kuona wĩra kũndũ kũraihu rĩ no nĩ handũ rĩngĩ ũkũguthũka thaa 7 ũke ũkĩrũmaga karanji karanji Kenya twĩheagwo ithaa igima kuma thaa 7 nginya thaa 8 na ningĩ ũrĩa ũgũkwandĩka rĩ no arĩrio tiguo heaga Hiram'S ithaa rĩmwe akĩguthũka ranji rĩ agoka agoka akarora mwana ũrĩa hana na maũndũ marĩa mangĩ mothe magakorwo memega tiguo so it is always good gũkorwo at least mũndũ akĩhota gwĩka mathabu make wega nĩgetha maica magaikara tiguo yes so ũguo mũndũ kwenda kũhe Hiram'S wĩra oya namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũngĩenda kũmũhe wĩra ahote kũingĩra wĩra nĩgetha ambie kũruta wĩra immediately okorwo wĩna connection ya kũruta betoro-inĩ hardware-inĩ especially within area ya Kimbo Ruiru taũni sorry kũndũ ta Juja Ejen wĩteithie excuse ngwĩciria no ũhote kũmwĩtĩra na Ngai nĩ egũkũrathima mũno ĩyo nĩyo namba yake na Ngai witũ nĩ egũkũrathima nĩgetha mwana agĩkinya kũingĩra cukuru nginya bithi ndĩraga na maũndũ marĩa mangĩ ma mũciĩ no marathiĩ na mbere na we Hiram'S wona wĩra ũhote rĩu gwĩbanga ũgabanga mũtumia ũgabanga Isaac ũgebanga na ũkamenya maica ũrĩa megũthiĩ na mbere tondũ ũguo nĩguo mũthuri aguo nĩ gũkorwo hanaguo mũtũrĩre nĩ mũne enda gwĩbarabaria nĩgetha at least ũkahota kũbalance maũndũ macio mothe niĩ ona ngiuma studio thaa 7 cia ũtukũ rĩ nĩ ngorwo ngĩmenya mwana ũrĩa ũngĩ ndũrathũka rĩu tondũ ũranyona haha ithe ndioka gũkũ nĩ ũndũ wa Isaac Madi rũcinĩ na nĩ thigũkũ ngaroka thibitarĩ Nairobi West
he mũrwaru ndĩrabatara kũ fundraise na no nginya athi tondũ nĩ anjetereire ira nĩ ronire he ũngĩ discharge kũrĩa Nairobi South Hospital na maũndũ macio mothe rĩ ndĩroimire kũu ningĩ ndorete gĩtengera Kisanju kugaya mathaa nona kahota ku balance time yaku and I know all this is possible niguo so thank you so much na mundu kwenda kuhe mundu gwitwo Hiram wira namba ni 0723910582 0723910582 kituthi kwi ndagitari ni undu wa mahinda nigetha ndagitari atwire Isaac haria akinyite na ndiramenya mushara wa ndagitari ni uthirite undu mushara wa ndagitari wari uthire December kiambiriria na of course nduna kigana nginya wa kumuriha wa November ire tumurihaga muico uguo turamurihire December mushara wa November uguo nduna igana wothe na kire gera tumii wa kuigana ni tondu ni gukinya handu wabatarania dawa uguo tututago haria tariu rita riri ni ndirabatarania kumunengera 3,000 cia dawa na oho mushara wa ku ndagitari uraribia cigana wa November roka 24 na ndirakutumeire 17 18 na ithatu cia dawa so ugakora hari mbeca turatigirie ciake uguo o hamwe na gutigia ni nyendaga tuoka haha tugetha mbeca no ko ni cia mieri 5 nigetha ikahota gutwarithia nigetha tukamba tukamenya ati wa Isaac ni urikite tiguo so ngwenda unjikire thimu ino password nigetha mbeca icio ciarikia ni nie njigaga mbeca icio no wega ngwire uguo mwiroreri ni nie ngoragwo ngihota kuriha ndagitari akibaruthi wewe unajuana na watu wakubwa tafutia yeye job watu wakubwa hataki by the way ndikana rwanthie gucariria mundu wira nginya sister yakwa thia kumucariria karigo ni andu ariku acio anene ngo njuya-ine nao na ndikana hote kuruta wira gwa Kanju no njire mheshimiwa Mary Njambi hihi akigeria kunjarithia wira kuria gwa Kanju no hote wira kuruta gwa thima mwaki kana kuria kungi good so ndienda na mbeo ya Hiram ni tugutumira mbeca wona cigana ni tugukwira ndembe menye turabatara mbeca cigana icio ni mbeca cia kuriha ndagitari wa Isaac ugo before ndagitari ambiti analysis kijoe calculator nigetha tumenye in the next 5 months calculator kau in the next 5 months so ndagitari twatigie thiri wakwa mbeca cigana that is 4 plus 2 6,000 haya so hena December, January, February, April, March. So that is December, December mwisho, January mwisho, February mwisho, March mwisho, hena April mwisho na May mwisho. Hiyo ni mieri igana. Hiyo ni mieri 6. There at least mieri 5. Tiguo. That is April mwisho. Naguo. Iyo ni mieri 5. Initially ukaga thiku cigana 13 naguo. Iko depend na mweri wa batona hano kwenda gwikira 13 ni undu wa hihi dawa cingibatarania so 13,000 times 2 26 times 2 tiguo 26 so 26 times 5 months icio ni ngiri ki ni ngiri 130 niguo times 5 months tucoke tuongerere ona no twethe 6 months tiguo katwethe 6 months if possible kana tugikio icio 5 months tweke icio 5 months tucoke tuongerere ngiri icio 6 cietu twina thirĩ wa ndagĩtarĩ wa last month niguo so times 5 that is 130,000 plus 6,000 icio twina cio thirĩ wake uguo turabatara ngiri 136 kwa ihinda rĩrĩ cia mũndũ gwĩtwo Isaac na mbeca icio nĩ njikaraga nacio nĩ ngoragwo ngĩrĩha mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ ndagũcenjeria mũcara aca ndagũcenjeria mũcara so uguo nĩguo tũgwĩka andũ a Ngai nigetha tuhote gwethera Isaac mbeca so kenjikire namba ĩyo ya thimũ haha tũgwĩkĩra namba ya Hiram haha niwe gutumirwo mbeca ikirika uguo anyonorerie nigetha cingire haria ndicigaga niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrĩha ndagĩtarĩ wi okay no guo mũndũ gwĩtwo Hiram so Hiram ikuruta Hiram Njoroge Kamau Hiram Njoroge Kamau iyo niyo namba ĩrĩa kuma so andũ a Ngai ĩtĩkĩrai tũrute mbeca icio ti cia Hiram
nĩ cia mũndũ gwĩtwo Isaac. Ndakĩraribaĩ ũguo nĩgetha andũ mamenye nĩ cia kũrĩha ndagĩtarĩ wa Isaac, tondũ no tũrathiĩ na mbere na kũng'etia Isaac o nginya stability yake ĩkĩonekane, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ njũĩ nĩ ĩkuonekana tondũ Ngai witũ nĩ mwega. So tũkĩrĩ o hau nĩguo kĩenda ndagĩtarĩ agĩtwĩre ũhoro wa Isaac. Rĩu nĩ mwaka mũgima kuma rĩrĩa Isaac ambirie kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ, na koguo no wega tũkĩmenye harĩa maũndũ makinyĩte. Yes, so ndagĩtarĩ akĩtũtarĩria, nawe ingĩra hau thimũ-inĩ yaku wĩkĩre harĩa ha M-Pesa 0723 910 582 0723 910 582 ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. Ndiĩ kana biacara ndoiga atĩrĩrĩ, mũtũmĩre thimũ ya Hiram thaa ici wĩna freezer. Mũkĩrĩkia gũtũma ũguo no gũtransfer kĩrĩa gĩatũma hũthĩre thimũ yake, na andũ nĩ marega. No, we cannot send to Hiram, we better send you the money. Rĩu thimũ yakwa ĩna mbeca cia mĩgũnda, it is okay, then it's okay. Ndikũmũkararia, ndige kũmũkararia na hanini, kenjĩtĩkanie na inyuĩ. Kĩmwetherei wĩra, kendore thimũ yakwa ĩhana atĩa, nĩgetha tigagĩkĩre cirege gũkĩingĩra. Thimũ yakwa my God, thimũ yakwa ĩtangĩkĩingĩra mbeca. Kana kĩmahe yakwa ũcoke transfer. Reke ndikwenda kũmathũkia ngoro. Okay, kendore, okay, my other number ndiũĩ kana ĩna kĩrĩa, na rĩu ĩ harĩa. Wow, tũgwĩka atĩ, na nĩ ndĩ andũ arĩa matahũthagĩra M-Shwari atĩ no ndĩciforward kwa. Wow, ndikuonete ũndũ ũcio ũgĩũka. No gũstore ũcoke ũribasi ũcoke M-Pesa. Sisto M-Shwari ĩhũthagĩrwo atĩa? No forward to M-Shwari. Tũtikĩenjania andũ a Ngai. Niĩ maũndũ maya harĩa anga nĩ thiĩte hetũkĩtwo nĩ mahinda. No, said it is another account. You said it to M-Shwari. Cikare kuo. Rĩu ũguo rĩu ihana ũguo rĩ, ngwĩka atĩa? Wamenya niĩ maũndũ maya anga nĩ manjikarĩire. Ona ithe kĩ nda-activate. Nĩ gwĩtĩkĩra? You need not to activate. You just said it to M-Shwari. Rĩu how do I send? Mũtigathekerere andũ a Ngai. Maũndũ maya niĩ ndiũĩ. Ithe nĩ tũrĩ arĩa twehokire bengi. M-Shwari. Kwa ndĩrĩ yatuĩka activated. Kapeni yako. Tuone kana nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka activated. Okay. Wow. Tuone. Was an unsuccessful, please. Majira hũrĩre customer care ndanageria. Aya, kĩndĩkĩ atĩrĩrĩ, ke forward mbeca iria ci haha thĩinĩ wa account. Thĩinĩ wa account. Umenye your account ina mbia cigana, so that you know what comes on top. Ndĩngĩingĩra hakuhĩ kũihũra 300. Nĩkĩo ndĩngĩingĩra na nduru. Okay. So kende forward account-inĩ mwĩroreri, nĩgetha tũkĩone nĩ atĩa. Aya, kende forward account-inĩ ya bengi. Ndigũkĩonete ningĩ gwĩbangĩte, but it is okay. This is forward account in ya bengi. Go forward code. Okay. Right. Haya, orera yo hau. Ngetha tũgĩke atĩ ona ihenya mũno makĩria ũthiaga pay bill 200 twĩkange ũndũ ũcio na ihenya. Very good. So 011 14 22 93 900. Rĩu handũ mekũnjũria ũthi nginya akaunti yaku ndĩkoragwo kĩongo. Aka ngũire mĩhango ndahangire. Ndihotaga kũiga maũndũ maya mothe kĩongo. Sawa, tũgũci transfer, don't worry.
Haya. Yes. Ketuona ni atia. Dwangai. Let's see. Ketuona ni atia. Turafatara ngiri 136. Yes. Good. Hiathie. Riu no tutume. No tutume kuri namba yakwa 0798008008 kenjikere riu namba hau. Ketwikire namba hau. Dimwe atuma ha. He mwajugirai ngai. Ndo ngai. Kuruta Isaac Ng'ang'a wabatara marĩtwa matatũ nĩ Isaac Karanja Ng'ang'a 0798008008 0798008008 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũkũhũthĩra na thengiũ nĩ kũrĩ mũndũ ũcio hihi wauga ũguo tondũ ndingĩenda ningĩ mũkĩage gũtũma nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte so thengiũ kũrĩ mũndũ ũcio wagĩũka na idea ĩyo yes so ikuruta Isaac Ng'ang'a riu mbeca cigũka kũrĩ niĩ na tondũ no niĩ ndehaga ndagĩtarĩ ciĩ match save kana safe whichever so namba nĩyo Isaac Ng'ang'a kana Isaac Karanja Ng'ang'a so riu no mũgĩtũme nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega ũcio wakorwo atũmĩte gwate Millicent thimũ yaku ũtheri ndĩronekana kĩndũ so 0798008008 turabatara ngiri 136 cia mũndũ gwĩtwo Isaac nĩgetha tũkĩhote gũkorwo tũkĩrĩha ndagĩtarĩ for the next 5 months nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega for paying daktari cibawadi na gũkũ kũrĩ namba ĩyo ya 98 so yes that's okay. It's okay. Hatirĩ thĩna. So message hau namba hau rĩu ngwĩciria no mũhote gũgĩka atĩ nĩgetha yes so thank you. Right. So 0798008008 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩ yakwa so no ngũcithoma ciaingĩra na thank you Millicent magana maku matano nĩ makinya so thank you so much thank you so rĩu no twĩtĩkĩre gũtũma andũ a Ngai nĩgetha tũkĩrore mũndũ gwĩtwo Isaac witũ nĩgetha at least mũtũrĩre wake ũkorwo ũrĩ mwega na nĩgetha maũndũ make mathiĩ na mbere na gũkĩagĩrĩra ũgwĩka wĩ hau na wĩna ngiri 5 ngiri 10 magana 500 magana 200 100 ciringi ngiri 1 ciringi ngiri 2 turetha ciringi ngiri 136 for the sake of Isaac in the next 5 months nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo akĩhota gwĩka atĩ we baroti nĩ cioka haha Millicent twa transfer ciaku rĩu ci haha nĩ cia transfer na cioka nĩ cia transfer na cioka mũndũ gwĩtwo Jane Mwangi nĩ tuona ciringi magana 500 nĩ ciarĩkia kũingĩra ũguo ndagĩtarĩ thiĩ na mbere ngũthiĩ ngĩkũrengaga nĩgetha ngĩthomaga message cia andũ arĩa maratũma namba tũiga nĩ 0798008008 daktari karibu sana nĩgetha tũhe analysis ya mũndũ gwĩtwo Isaac o tũgĩthiaga na mbere. Thank you very much bwana Balothi. Yes. Nĩ ngatho nĩ wĩra mwega ũrutaga. Thank you also kũrĩ mũndũ gwĩtwo Hiram'S na mũtumia wake. Yes. Ona no marutĩte wĩra mwega tondũ matungatĩte mũndũ gwĩtwo Isaac. Nago. Nĩgetha maũndũ magĩkinya hau makinyĩte. Agaikara ũguo ahana ũmũthĩ ũyũ nĩ mwanake mũtheru. Mwanake heo thimũ rugĩre ũkaheo irio wega. Nĩ wĩra mwega. Nake supporter kana mũrata wa family no ũrĩa ũkoretwo nayo kuma harĩa akĩambĩrĩria ũhoro wa gũteithia family na gũceto makauma heho-inĩ makauma mathĩna-inĩ maingĩ ma mĩkomborere ya nyũmba. Ngai wa muoyo aromũrathima na aratũra amũrathimĩte nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno. Koguo ona we amũkĩra ngatho nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno. Ona ni ngauga no wega tondũ mũkoretwo mũsupportete
nigetha uhoro ucio wa kurigita mundu gwitwo Isaac ugakorwo ugikinyite hau ukinyite. Koguo ona ndi na ngatho Ngai wa muoyo aromurathima. Na njira nguhi ningwenda gucoka haria kiambiriria haria twambiriirie. Bwana Barothi arikia kuona andu aya na akimarehe guku Nairobi, ni twa connectire na immediately ngiuka ngika assessment na mundu gwitwo Isaac ari thi muno, ari na tumathina tuingi twa mwiri. Twambiririe uhoro ucio wa uhoro wa kugwa na uhoro ucio wa mwiri gukorwo utari na hinya, nutrition wise ari thi kiasi, na uhoro ucio hihi wa gukorwo nyama itiri na hinya na mahindi. Na tukiambiriria hau tondu ni nguririkana kiongo ngingo ndietirite wega, mugongo ndwetirite, moko matiari na hinya ona moko. Na twambiriria Ngai ni arathimire undu ucio na Isaac agithia akigainite strength, akihota gwitira moko maria magwite ka mari na problem twitaga wrist drop, magicoka gwitira. Riu mwanake ucio ena hinya, toguo mwana hau mbica-ini arugamite, he is quite strong. Riu no turathi na mbere kumutrain horo ucio wa kurugama na kumwika exercise o cia kuongerera hinya, nigetha haria hangikorwo hatigarite nigetha akihote uhoro ucio wa gukirugama atari na support we mwenyewe na ahote gutembea. Undu ungi uria ingirikania muthikiriria witu ni ati uhoro wa massage na exercise ni very important. Ona tukiroraga uhoro wa guthie umenye Isaac gutiri activity akoragwo nayo, koguo na irio tutiriagiria kuria na tucidump, twage kuria na turutithie hinya. Koguo tukiria ici ngiri tukorwo tuki renew energy tuhuthirite rira riho, no Isaac ti uguo. Koguo ni tumwikithagia exercise cia kumuigana, at least tukahota kuburn some of the energy nayo, na tugagika massage enough the whole body nigetha ona thakame hote gucirculate wega, na nigetha ona dawa iria aranyua igakihota gukiruta wira wega, na ndakanakigie na mathina mangi mangikiumana no araria no gutiri undu areka. Koguo we remain hopeful na nituguthie na mbere kugeria our best. So far so good, tondu haria twambiririe tiho turi, no tuge so far ni twacivite more than 75%, tondu hinya ari naguo na haria hatigarite no tuge niho hakuhi, but the most important. Maybe for the sake ya mundu hihi wa tunyita ria mbere, kana mundu wakoreire rugano ruru rwi gatagati, no ende kumenya case ya Isaac yari iriku? Isaac ni ari problem twitaga epilepsy, uhoro wa kugwa na githweri ni wetagwo kifafa. Ni akinyagirirwo especially hindi ya kwina heho kana hindi ria hihi angikorwo atari na ndawa akagwa. Na riu uhoro ucio wa kugwa ti mwega, tondu kaingi na kaingi uthiaga na mbere kurehe uhoro wa guthukia hakiri makiria. Koguo ni agigukorwo ari ndawa-ini hingo ciothe ni undu wa gucontrol uhoro ucio wa kugwa na kumuigaga ari sawa sawa atagutinda akigwa, nigetha uhoro ungi turagika wa training ndugatuike interfered with makiria. Undu ucio ungi haria kiambiriria-ini Isaac munini, tondu akiri mwega ta ciana iria ingi, ni arwarire meningitis. Meningitis iyo niyo yatumire ate milestones kana tumaundu turia tuothe ahotete gwikira twa mwana, twa guthie, twa kwaria, na twa kwikira tumaundu tukimucokia almost back to zero. Riu na ni undu wa uhuthu uria wagikoretwo na family haria kiambiriria, uhoro wa therapy kana treatment ndwahotire guthie na mbere na njira njega,
koguo no akinye handu kihana ta warugama o nginya haria barothi akionire family no uria maikarite na akiringwo nĩ tha na agithie through your support akihota kumarehe na magikinye hau magikinyite. Koguo it has been a very difficult process no nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ wa wega na ũtana wanyu nĩguo ukinyitie family no hau na we are happy nĩ ũndũ wa ũguo mwĩkĩte na Ngai arotora mũrathimaga. Alright. Yeah. So otukithiaga na mbere na ndagitari namba nĩ ndamwĩkĩrĩra hau no nyende mũikare mũgĩtũmaga mbeca ici nĩ cia kũrĩha ndagitari wa Isaac for the next 5 months. No tugoka hatukwire uria Isaac ahana na hega video nguete kando ndagitari atariria wega ubona twarikia no thie hau channel-inĩ nĩ ukuonaga video ndagitari atariria gatai na maundu maingi kau nĩ ka ndagitari agitariria uhoro wa Isaac kuma iguru nginya thi kuma kĩrĩa iria twamũgũrĩire kuma kamacini gũgetagwo atia kau kamũrũgamĩtie standing aid kuma standing aid kuma nyamu icio mũnyitĩte gũkũ magũrũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũkũmona hau ndagĩtarĩ nĩ akorwo atarĩria. Nĩ ngenete nĩ improvement ya mũndũ gwĩtwo Isaac tondũ ũrĩa twamũgĩrire ahana tondũ twakĩmũkuire ahana I mean situation yake yarĩ njũru mũno makĩria ta icio ngĩmuona tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ aingĩ hihi megũcigũcera kĩndĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ tondũ nĩ magĩũkĩte gũkũ Kenya. Isaac ũrĩa wonete harĩa kĩambĩrĩria tiwe ũkuona tha ici so nĩ harĩ na improvement njega mũno yonekete tugacokeria Ngai ngatho mũno na nĩ through ũhoti waku wa gũtũ support na kũrĩha ndagĩtarĩ ĩtũmĩte Isaac akorwo akinyĩte hau akinyĩte tũtiũĩ kana ngiri wa skoro tũtiatendire immediately na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku. So tũretha mbeca cia kũrĩha ndagĩtarĩ for the next 5 months ũguo nĩguo twĩkaga nĩ ndĩhaga ndagĩtarĩ na no nĩ ngũiga mbeca icio no nĩ ndĩkoragwo ngĩmũrĩha ũguo mbeca icio cigũkorwo ciĩ safe o ta icio ingĩ mwanengeria mweri wa ĩtano mwaka ũyũ na ngoretwo ngĩmũrĩha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tugacokeria Ngai ngatho. So 0798 008 008 0798 008 0798008008 hau niho tukwenda wikie mbeca icio kiria giothe Ngai witũ gũkũhe tuikirie hau nigetha tuhote kuona gĩa kũrĩha ndagĩtarĩ na ngacokia ngatho kũrĩ mũndũ gwĩtũmĩra Mwangi na watũma ciringi 500 Jane Wyman my good friend na watũma ciringi 2,000 mũndũ gwĩtwo Maseruti Man na nĩ ndakwenda thank you so much na watũma ciringi 1,000 Ngai witũ kũrathime Rosemary Kaigai ciringi 500 God bless you so much Jamila Salela ciringi 1,500 God bless you so much mũndũ gwĩtwo Florence Wairi mushiringi 200 Ngai witũ kũrathime Jane Mwangi ciringi 500 God bless you so much na bei sentire utumite ciringi 500 na tukithiete wega mũno makĩria Ngai witũ kũrathime icio gũtwena ciringi 7,600 nĩ njũĩ no tũhote kũruta ona makĩria nĩ njũĩ no tũhote kuona mbeca cia Isaac na ihenya mũno makĩria sacrifice sapa yaku muthenya wa umuthi we sacrifice ciringi ciaku 5,000 ngiri yaku 500 tuhote gwetha mbeca cia mundu gwitwo Isaac nigetha thie na mbere na kurigitwo na tugacokeria Ngai ngatho tondu tuonete improvement nene muno makiria. Thank you muno Faith Jimo nduri wandekia ciringi 500 may God bless you so much turethera Isaac mbeca cia kurigitwo gwake kwa ihinda rĩa mĩeri 5 eroka nigetha ndikamugiage ati mweri nĩ ndenda mbeca ri nyendaga at least mĩeri 5 ningĩ to yathira tuoka tukamenya harĩa Isaac akinyĩte kana nĩtũrabatara gũthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ wake kana gũikaire atĩa nigetha tugakĩmenya akorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere tukaruta kanyamũ kangĩ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. So atondũ nĩ gũtuka kũratuka na ndigũkĩte nginya na itawa tondũ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Matu ngwenda tugerie kwĩhĩka andũ a Ngai nĩ njũĩ mabiũ no hote kũnyita ngiri ciaku 10 ũrũgame na Isaac ona okorwo ndarakuona na maitho ũrũgame na Isaac ona okorwo ndaramenya nĩ atĩa tũreka ũrũgame na Isaac na njĩra ya kũmũsupport tuhote kũrĩha ndagĩtarĩ wake na tũgũcokeria ngatho na tuge Ngai akũrathime. So namba ĩrĩa mũkũhũthĩra nĩ namba ĩno yaheanwo yakwa 0798008008 na ngamũmenyithia mbeca icio ciĩ very safe and secure na nĩ gũkorwo ikĩrĩha ndagĩtarĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na thikũ iria araruta wĩra acio tũmũrĩhaga kũringana na thikũ iria araruta wĩra na tũtirĩhaga thikũ iria atararuta tũtirĩhaga no nake nĩ agĩcikompensataga na tũgacokia ngatho ndagĩtarĩ nĩ tũĩ schedule very tight na tondũ ithuĩ andũ ciaku nĩ ũgeragia gũcompensate. So Zara Mercy Davis ciringi 1,400 thaa icio gũtwĩna ciringi 9,000
tutikinyĩtie nginya 10,000 andũ a Ngai, rekei tũgerie kwĩhĩkahĩka, ona ũngĩheana 10 ciaku 20 itigagũture, ona ũkorwo ũrateithĩrĩria cirigite mũndũ ũtarona, mũndũ ũtakũĩ, mũndũ we ũtoĩ wamuonire online, Ngai witũ nĩegũkũrathima. Ciringi ciaku 5,000, ciringi ciaku 20,000, 30,000, 1,000 ĩyo ĩmwe kũruta ĩgũkorwo tũteithĩrĩrie na njĩra nene mũno makĩria harĩ mũtũrĩre wa Isaac na matukũ marĩa gũtũra gũkũ thĩ ĩno. Ngai nĩegũtũra akũrathimĩte. So 0798 008 008 0798 008 008 0798 008 008 na Ngai witũ nĩekũmũrathima. So inyuĩ mũranjĩndorera, ĩtĩkĩrai tu kũheana kĩrĩa mũndũ enakĩo na nĩgetha tũhote kũrũgama na Isaac na nĩgetha mũtũrĩre wake ũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra. So namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kũruta Isaac Ng'ang'a kana Isaac Karanja Ng'ang'a. We wendaga marĩtwa matatũ nĩ ũndũ wa ũndĩrĩmiti na kĩrĩa kĩngĩ. So Ngai witũ mũrathime mũno kũrĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma 0798 008 008. Ndagĩtarĩ tũthiĩ na mbere. Nĩ wega. Ũrĩa ngwenda kuga no gũcokeria ngatho supporter witũ kana mũrata witũ. Reke njuge gatĩna kau no karaihu, andũ nĩtũtumĩte ndũgũ na andũ aingĩ makoretwo magĩka consultation, amwe nĩ magĩkoretwo tũgĩconnect na andũ ao me gũkũ, tũkoretwo tũgĩteithania na harĩa tũkũhota no tũgũthiĩ na mbere gũteithania. Na nĩ ũndũ wa hihi mũndũ korwo rĩngĩ nĩaraga contact yakwa, no wega ngĩkũmenyithie contact yakwa. Maybe before tũkinyĩte hau ndagĩtarĩ, ngwendaga mũno mũno ũkĩrarify ũhoro wĩgiĩ the current status ya mũndũ gwĩtwo Isaac. Okay. Reke njuge so far so good. And the way forward. Nĩarathi wega na ndawa-inĩ na ũrĩa ingĩ request hihi tũgĩthiĩ probably gũkĩrũga mwaka mwerũ, no nyende tũtanakinya gatagatĩ ka mweri wa January ekwo review tondũ nĩ kumĩte watho review ya ndagĩtarĩ kana prescription ĩrĩa ndagĩtarĩ andĩka ndagĩrĩ kũgũra ndawa maita merĩ, yagĩrĩ kũgũra just once. So ũgĩthiĩ kũgũra ndawa rĩngĩ no nginya ĩkorwo ĩrĩ a new prescription arĩkĩtie kuonwo rĩngĩ. Ti ũthiĩ atĩ ũgũre tũ nĩ ciathira. Aca. Ndĩngĩhũthĩka maita merĩ. Koguo kwĩna ũritũ mũno kũgũra ndawa na prescription ĩrĩa ngũrũ, plus also Isaac no agĩikarĩte tondũ rĩu ena mĩeri 7 atonetwo nĩ ndagĩtarĩ. Koguo no tũ request onwo nĩ neurologist nĩgetha akĩmũreview one kana kũrĩ adjustment angĩgĩka nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩbalancĩte. Yeah. All right. Rĩu andũ a Ngai ndĩrenda mũhe mbeca tondũ rĩrĩ twakũruta mbeca nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makĩrakarire kũrĩ andũ ngoro ciao ciakĩritũhire. No tũtingĩrekia mũndũ gwĩtwo Isaac ona kũhana atĩa, ona tũrakarĩte tũtingĩabondi kũrekia mũndũ gwĩtwo Isaac. Tũngĩmũrekia Isaac rĩu nĩ ta kuga atĩ wĩra ũrĩa wothe tũgĩkorwo tũrutĩte mwaka ũcio wathira mũgima ũgĩkorwo wĩ wa tũhũ. So ĩtĩkĩrai tu gũtũma mbeca tondũ tũngĩrekia Isaac thaa ici wĩra ũcio wothe ndagĩtarĩ aruta for that whole year ũngĩcoka zero. Ta mere ũgwati ndagĩtarĩ wa hihi kũrĩ gũtigĩra Isaac haha. Nĩ wega mbona Farothi. Toguo wagweta ũhoro wa gũtigĩra therapy gatagatĩ, mũndũ athiaga acokete na thutha tũmĩtaga regression, kĩrĩa ararĩ nakĩo rĩ agathiĩ arucĩte. So rĩrĩ rĩngĩ ũrĩkora ona arĩ haritũ makĩria tondũ harĩa twamwambĩrĩirie ararĩ na mwĩrĩ mũnini na rĩu at least nĩ akĩacibĩte ũrĩa aragĩthiĩ agĩkũrĩte. Koguo no tũkorwo na ũhoro mũritũ mũno wa gwĩciria ũrĩa tũngĩ revive ũndũ ũcio ũgĩtuĩka nĩ wa reverse. Koguo
na uhoro wa kũribasi to ũguo ngũmwĩrĩte mwana ũyũ nĩ agũaga koguo uhoro ũcio nginya wa massage wa ku enable circulation ikorwo ĩrĩ njega thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno maica-inĩ make nigetha ndawa iria nyua na uhoro wa thakame gũkorwo ĩgĩcera wega mwĩrĩ itarĩ na thĩna nĩ wa bata mũno na exercise icio nacio nĩ mũteithagia kũburn energy kidogo na nigetha energy ĩrĩa tondũ no arakĩrĩa every meal every day energy ĩyo ndĩgatuĩke too much excess ĩtuĩke ningĩ ya kũmũthĩnia na nokĩo tũrarũĩrĩra korwo kũngĩhotekeka na nĩtwĩhokete Ngai witũ tondũ nĩ mwega nĩ akũmũhe hinya ũcio atĩ mũthenya ũmwe nĩ arĩ step agĩe na another way onakorwo no arĩgĩteithĩka kwĩĩkĩra tũmaũndũ-inĩ twake akinyũkia ona agĩe na njĩra ĩngĩ ya kũburn that energy tondũ nĩ ũgwati mũnene mũno mũndũ no ararĩa na ndarauma harĩa arĩ na gũtirĩ ũndũ areka koguo no tũgũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra atĩ korwo kũngĩhoteka mũthenya ũmwe Isaac no eyumie etware athiĩ bata ehe tũirio kana akauma point A agathiĩ B it's very very good Okay, so gũkorwo na ũgwati mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ mũndũ nĩ arũgamĩrĩrio ũrigitani especially therapy ĩyo ĩrekĩrwo mũndũ gwĩtwo Isaac no tũkorwo tũrutĩte wĩra wa tũhu mwaka mũgima ũngĩkinya atĩ therapy ĩyo no ĩrũgame kwa ihinda rĩrĩ na nĩkĩo tũkire gwĩtia mbeca cia therapy ĩyo na nĩ kwĩhoya tũrehoya nĩ njũĩ twanarakara twanaritũhĩrwo rĩu mũngĩkĩritũhĩrwo niĩ ngĩgĩritũhĩrwo nginya ha mũgĩritũhĩrwo nginya ha tondũ niĩ nĩngĩkĩoneire maingĩ no ndikuaga ngoro na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe ngoro ya kwaga gũkua maũndũ na nĩkĩo ndingĩrekia Isaac ona ingĩka atĩa tondũ nĩ twanyitithanirio na no nginya tũikare tũkĩmũroraga nginya tuone kesi yake nĩ atuĩka nĩ agĩa na stability so thank you mũno makĩria David Muthoni nĩ watũma ciringi 1,000 Joyce Clark my friend watũma ciringi 5,000 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na ndĩrehoka icio ũguo twĩna ciringi 15,000 so tũngĩtĩkĩra no tũhote kũruta ngiri icio 136 na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka tondũ nĩ njũĩ andũ aya othe me haha nĩ mwendete Isaac tumanĩtie kũraihu na Isaac na niĩ nĩ njũĩ no mũhote ndio mwana heterio nĩ Hiram no mũtikareke Isaac akua mũrigo wa Hiram please mũtigetekere Isaac akua mũrigo wa Hiram tondũ initially nĩ muoĩ biũ mwana ũyũ no nginya twari tũmũrore na no nginya tũikare tũkĩmũigaga maica megega at least nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na gwĩkwo therapy nĩ ndagĩtarĩ mbeca icio tũretha nĩ cia ndagĩtarĩ na hihi cia kũgũra ndawa cia Isaac hĩndĩ ĩrĩa ciabatarania so kũngĩhotekeka tuone ngiri icio 136 niĩ no ngene mũno makĩria na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima tondũ ndĩrona tũrĩ andũ 261 tũtanamba kũ discuss maũndũ marĩa mangĩ mothe ndĩrona tũkĩ discuss haha atina Karina Michelle na Kibali no nyende twambe tu focus na mbeca cia Isaac cionekana maũndũ macio mothe mangĩ no tũhote kũ discuss later tondũ tũkĩrĩ na time but for now namba nĩ 0798 008 008 0798 008 na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũrĩha ndagĩtarĩ ũrĩa ũrarora mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ mwaka mũgima rĩu kuma rĩrĩa twambirie kũrora mũndũ gwĩtwo Isaac it's a whole year so nĩgetha at least tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndagĩtarĩ ona rĩrĩa ngwĩciria ngĩakio rĩ no rĩtũteithie mũno so andũ a Ngai ndamwĩhoya nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũndũ gwĩtwo Isaac ĩtĩkĩrai tu kũndũmĩra mbeca ndamaraise mũnene ciringi 500 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria thaa ici ũguo twĩna ciringi 16,000 na 200 hutioi ngoro mũriganĩrwo nĩ marĩa mekĩkĩte mũririkane gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Isaac so ndamwĩhoya mwĩtĩkĩre ndirĩ hũthĩra kwĩhoya gĩthemba kĩu no ngĩigua ndĩhoete rĩ nĩ ndĩrarĩrĩra mũndũ gwĩtwo Isaac tondũ mbeca cingĩaga Isaac nĩ wokaumia na ndingĩenda mũndũ gwĩtwo Isaac akorwo akĩumia ona tũgĩkaga marĩa mangĩ mũndũ gwĩtwo Blessed 254 reke twambe twethere Isaac solution tucoke tũke maũndũ-inĩ macio mangĩ aya mũndũ gwĩtwo Isaac oneirwo solution so coka thimũ-inĩ yaku thiĩ wĩkĩre namba ĩno ya 0798 008 008 0798 008 008 ona tũrakarĩte ona ngoro citũ ciĩnditũ atĩa atĩkĩrai kũheana kĩndũ tondũ rĩu niĩ mwaga kũheana
ngwiciria ndagĩtarĩ no amenya rĩu no ũgĩtigire gũka nĩ ũreciria nĩ hegũkorwo hega kweri ũngĩtuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ warũgama? Ti wega toguo ndaiga nĩ wega kũgĩa na continuity na kũrĩkia the whole process na ĩrĩkĩrĩre wega tondũ harĩa tumĩte nĩho haraihu, harĩa tũtigarĩtie nĩho hakuhĩ mũno. Okay. Yeah. So mũndũ gwĩtwo Vero Gaps wege nĩ wĩtũmaga ciringi 5,000 o mweri nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Isaac. Thank you so much. Ngai witũ kũrathime mũno makĩria nĩ ũrĩtũmaga ciringi 5,000 o mweri nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Isaac. Namba nĩ 0798008008 na every time mũndũ gwĩtwo Vero Gaps watũma ũkanjĩraga icio nĩ cia Isaac ndigakorwo rĩngĩ ndĩ fundraising kũndũ kũngĩ tũkore ciathiĩ mwena ũngĩ na cigũbata. Ũguo every time mũndũ gwĩtwo Vero Gaps watũma ũkanyandĩkĩra inbox ũkanjĩra icio nĩ cia mũndũ gwĩtwo Isaac. Mũndũ gwĩtwo Ani Muthoni nĩ watũma ciringi 500. Ngai witũ kũrathime mũno makĩria thaa ici ũguo twĩna ciringi 16,700 we have 16,700 na mũndũ gwĩtwo Thomas Wachira no wongerera ciringi 500. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na koguo thaa ici twĩna ciringi 17,200. Tũikĩrie ngiri yaku, tũikĩrie ngiri ciaku igĩrĩ, ngiri ciaku ithatũ, ithano. Imagine niĩ ndĩrerutanĩria na ũmenye niĩ na Isaac niĩ tũtioaine, Hiram tũtioaine, ona inyuĩ mũtimũĩ. So turahanga tu no getha mwana ũcio aikare maica mega matukũ marĩa gũtũra gũkũ thĩ ĩno ndakana complain ngoro-inĩ igene ndatiganĩirio ona kabaciari akwa mangĩrĩ muoyo tutikana tereke mwana ũcio agakinya handũ akerira no tumuige matuko maica mega matuko marĩa gũtũra thĩ ĩno. Mũndũ gwĩtwo Royce Wanjikũ no atũmĩra ciringi 2,000. So thaa ici ũguo twĩna ciringi 19,000 na 406. So Ngai witũ mũrathime. Tondũ tũrorete kũrĩkia mweri wa mbere, tũrorete kũrĩkia mweri wa mbere wa mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ twĩna ciringi 19,000 so far. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008. Twĩ haha na ndagĩtarĩ na tuoka gũcaria mbeca cia mĩeri ĩyo ĩngĩ 5 ĩgũka. Salo kari abotigane na maũndũ macio ma nduthi reke twambe twarie ũhoro wa mbeca cia Isaac tũrĩkie tũcoke rĩu tuerere maũndũ macio mangĩ getha tũkae gũtukania mũno tũkae gũtukanĩrwo twambe tuone mbeca cia mũndũ gwĩtwo Isaac na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Maĩ me haha mũndũ gwĩtwo Joyce no ndikũra twambe tũthiĩ he maĩ mũberethi wĩ haha ndĩrawona no nĩ maũndũ macio mangĩ nĩ tũkũdiscuss baadaye wona twahota gwetha mbeca cia Isaac tondũ nĩcio tũracaria thaa ici. So ĩkorwo wĩ hau excuse na nĩ ũkwenda Isaac athiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ namba nĩ 0798 008 008 0798 008 008. Tũrabatara ngiri 136 nĩkĩ twĩna thirĩ wa ndagĩtarĩ wa ciringi 6,000 wa mweri wa last month. Mbeca icio ciragire kũigana tondũ nĩtũkoretwo tũkĩgũra ndawa na koguo rĩrĩa ciakĩongererwo hau kana ciarutwo hakagĩa na deficit. Twatara tuona initially ndagĩtarĩ agĩũka mweri mũgima okaga thikũ around 13 tũrokaga thikũ 3 harĩ wiki. Twacitara cigoka around 13 days. 13 days akorwo agĩtũrĩhia ciringi 2,000 ũguo igoka ciringi 26,000 o mweri. Ũguo 26,000 o mweri times 5 igoka 130 na tuongerera icio 6 igoka 136 na nĩcio tũrabatara thaa ici na kwa ihinda rĩrĩ twĩna ciringi 1,000 so far. Thank you mũno makĩria Lucy Makũra, thank you no atuongerera ciringi 600 Ngai witũ akũrathime. Acio ũguo twĩna ciringi 20,000 ũguo tũtigairie ciringi 116 twatigia 116 nĩgetha tũiganithie mbeca iria tũrabatara. 116 nĩcio tũtigĩtie nĩgetha tũiganithie mbeca iria tũrabatara. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008. So tũgĩthiaga na mbere na ndagĩtarĩ nĩ atwĩra no hakorwo harĩ ũgwati mũno tũpũzĩte ũhoro wa Isaac
ugikinya ati ugukinya hau ni undu wa kwaga mbeca agiguthie na mbere na kurigitwo guko kuri ugwati munene muno makiria so ukiria Ngai witu akuhete na iko ni akuhete kanyamu kanene nene tunengere kanyamu kau nigetha tuhote kuiga Isaac agithondekagwo Veronica Wambui ciringi 500 ni cioka Ngai witu akurathime muno makiria na icio tuna ciringi 20,500 20,506 tugacokia ngatho nyingi muno kuri we Felicia Hutchinson karibu sana tuokao haha ukwihoya korwo no uhote gutuikiria kanyamu nigetha tuthie na mbere na kurigita mundu gwitwo Isaac ni njwe ndundekagia na aria angi othe matandekagia ni njwe no mugwika kaundu nigetha uhoro ucio ukorwo uri mwega so 0798008008 we ona ningi nogire ndinde aruma kanyamu ndagitari wende ndi aruma kanyamu mundu wako ndo nyumba kuria batu ngire ndatheri no we hinya umaga na nda nginya wa kwaria ni uhoro wa ma hinya umaga na nda mungihota gwikihika ngando itu ri thauti gukiura na nduma ingire ona nduma ni tukorire na tingihera ha nduma-ini Felicia Hutchinson thengio ni hindi woka ona ndunameneke kirathie na mbere na no watwikiria ciringi 3,000 Ngai witu akurathime muno makiria na thank you so much Julia Njoki no watuma ciringi 500 Ngai witu akurathime muno makiria ni ndwe ndahuta biu ndaremwo ni kwaria akuiduka mazo andu Ngai itikirai tu gutuma tondu ni ndaigua hinya ni urora ndu wa ng'aragu 0798008008 ngugaga tondu ni Isaac ri tugerie kwihika kidogo Isaac ndari haha ati ni arikiaria oige andu Ngai ndirikanai nigetha thie na mbere na kurorwo na tondu Isaac ndari haha ahote higwitetera ri ndiraria on behalf yake so Overo Gaps thank you kone we Veronica Wambui thank you so much 0798008008 0798008008 Ruthi nyakioneje ne mahinya umaga na nda woi ndukainuka baruthi woi kande na hinya ona ne nyuira ndi gucinde nyuire nginya breakfast na kone nyuire no gacai ngundire ukai hinya umaga na nda riu moigera mwaga gutuma ni riu ngucaya haha ne ng'aragu thaa icio gutwe na ciringi 24,000 aguo no tutigetie kuraihu muno makiria mungitikira gutuma twakihuthia horo so 0798008008 0798008008 Isaac ng'ang'anirio rito riria rikuma hau turabatara 136 0798008008 0798008008 ikuruta Isaac ng'ang'a turethera Isaac mbeca cia guthie na mbere na kurigitwa Isaac ndari mundu ahiteirio no mwe na koguo na ndehota nginya guka gwitetera nigetha akimwire tumumuhe kanyamu nigetha ahote guthie na mbere na kurigitwo na koguo nikio ndirehoya on behalf of Isaac mwitikire kuruta kanyamu na nona nginya nduma ni ingirire so mugitikira kuhikanga no njokie ngatho na nigetha at least tukiume haha na kanyamu kega cingikiigana baadaye ni okay cingikiiganira haha ni okay no cingia kuiganira haha no ni njuri no meguthie na mbere na gutuma o tugithiaga na mbere tondu Ngai witu ni mwehokeku ona cia muthuri uria no iraiganire uria turari thibitari na ona irakihota kuongerereka na unfortunately NHIF ndina tuhe mbeca iria turendaga 130 ratuhire 80,000 no ni tondu no murathire na mbere na gutuma tamaka no ciraiganire turoire 50 he iria muratumaga na ni ciraiganire ni murahotire ndoima kuri murahotire kuongerera makiria ma 70,000 so tugacokia ngatho no ni ngugi keri icio baadaye alright so no tuthiete wega we ataikitie kanyamu thiini wa andu aya ndirona haha 231 tuikirie tu kanyamu nigetha at least tukirikagio na ihenya ndagitari ndukindeithĩrĩria gukiaria tondu ni ndui we no gori kurumite kanyamu ni hinya hata guthirira haha hey yes ndukimera gitumi gikana gitumi kiria gitumite tugikorwo haha ai nigetha magitikire gutuma
Support kana andå aya ukimere magithie na mbere na gutuma marene ciake turacaria Barothi wa Thayo TV na murata wa family no niturakoria for that support nigetha tuhote guthie na mbere na treatment iyo ni ya bata muno tondu gwa kahinda gaka kuringana na uria Isaac hana iyo niyo treatment iria irabatara muno makiria na nigetha nginya ona treatment iyo ingi nayo ya kugwa ya kibaba ituike ya gukinyanira na njira njega so uria tuhoyaga makiria ni Isaac Ngai amuteithie agetwara ahota kwikira ona akono kaundu karia kanini muno ga guthie bata ga kuria ona kungihoteka nginya kwiaria nigetha ona tumabataro twake turia tungikorwo twina hau ngoro-ini akahota guteithika na ucio ni ndungikorwo wa gukenera muno makiria. Yep. All right, so thank you so much. Nguheana ndagika cigana nguheana ndagika 20 tu kiria gigukorwo gionekete nikio ndagitari ekwa nakio haria gigagithirira ndagitari tugakiamba gukuhurukia wira nigetha andu bangigagitikira gugithie na mbere na kuruta tugagucokia nigetha Isaac agithie na mbere na kurorwo tutigakorwo na choice ndagitari tondu uguo niguo kuroneka gukihana. So gogo itikiria ndagika the next 20 minutes kiria gikukorwo kionekete nikio ndagitari akorwo gikioneka gia mieri 2 kana mieri 3 nikio ndagitari akwamba gukihuthira na tugitikaniria ati uguo niguo gugikorwo gukihana. Agnes Munini watu mashiringi 500, Alice Mugweru thank you muno makini watu mashiringi 300, Julia Joki watu mashiringi 500. May God bless you so much. Na thaicio gutu na shiringi 24 na 800 24,800 ona tutiganetie cia mweri wa mbere wa ndagitari. Imagine ona mweri wa mbere tutiganetie cia ndagitari cia mweri wa mbere tutiri turaigania 1 month so ona tukiamba tweherie cia kumuriha thiri tungikorwo na ngiri guciria 18 ona ngomba kumutumira icio ngiri 3 twambe tumurihe thiri wake nigetha rikimwira tutigetie cigana tumurehe ngiri icio 3 tugutigetie ciake nigetha ciehere ithabu-ini ritu nigetha tukiuma tumenye twariha mweri umwe kana 2 kungigagikinya hindi iyo andu maigue ni mekuongerera no tugakena nigetha Isaac akithie na mbere na gugithondekwo cingikiaga no tukimake muno tondu urigiti wa Isaac no ukirugama ungirugama. So nyebe ndihe ndagitari kiria turatigetie balance yake nigetha kuma hau tukimenya ithabu ritu rigukorwo rihana atia. Ndagitari kai ndiragwita gicinyoro ngakirie ai niki wa maka kore gwayo Dr. Patrick 0720 tiko ndagitari bako 0720 right. Okay. Yes, good. Tamba twari ha ndagitari na turi hau mundu gwitwo Karwaini Igoki na tumashiringi 200. So ndia tuona twatigia mbeca igana iria ciatigara haha ira muno na maundu uria mathiete marituhite ndio na andu mariona marakara thiini wa ngoro ciao tondu ona nginya ona gugiteithia Isaac riu ni kukurituha tondu no amenya andu matatu ma mbeca tingihota kuona mbeca cia guthondekithia Isaac. Andu no maiguire tha muno makiria na ngoro ciao ihuthe ni kuonania ngoro cia andu no ndito ngoro cia andu ni ironekana no ndito muno uguo ni ubatara ukaire Ngai ti kuhoya ukaire Ngai nigetha ororoie ngoro cia andu tondu tondu andu ni maronekana mariona kauritu karia ka ngoro
koguo so far twatigwo na 18 thutha wa kũrĩha ndagĩtarĩ kĩrĩa tũgũtigĩtie gĩake. So rĩu koguo niĩ njetereire nyone kana nĩ mũgũgĩikia kanyamũ. Gũtirĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Mercy, gũtirĩ ũndũ Hiram mwekĩte, no tũracũrania nĩ ũndũ wa harĩa kaũndũ karĩa karĩho andũ marĩ na ũritũ ngoro. Rĩu ndũngiuga ũguo Hiram, tondũ nĩ ũrabatara ũteithio wao. Ndũkamake. Andũ arĩa marumaga Isaac, please, mũndũ gwĩtwo Hiram aroiga nĩkĩo akirĩte nĩkĩo atararia, tondũ anga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩarumirwo mũno. No twĩhoe tu mũtikamũruma, mwĩtĩkĩre kũmũrekera. Ngai witũ nĩ wendo, na no twende gũcokia wendo ũcio wa kĩambĩrĩria ona ngoro citũ ciĩ nditũ. So ndamwĩhoya tu nĩ ũndũ wa Isaac mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũma. Niĩ ngwĩciria ngũrĩkĩrie tabarĩra itũ hau. Ndagĩtarĩ njĩtĩkĩria ndirihĩre tabarĩra ĩyo hau. Mũndũ kũigua biũ willing kũhota gũteithia mũndũ gwĩtwo Isaac, nĩ njũĩ nĩ ekũhũrĩra kana hihi atũme mbeca kũhetũkĩra namba ĩyo, kana tũtiguithanĩrie ũguo andũ aitũ. Ithe hau ti hega mũno. Ndagĩtarĩ kana nĩ ũgũtũgũithagũithĩria marĩhi? Nĩtũĩ ndagĩtarĩ oimaga o haraihu na nĩ araihĩrĩirio na makĩria, no hihi ndagĩtarĩ ũngĩkĩigua biũ nĩ ũkũhota gũtũgũithagũithĩria, tondũ no twagĩkũhe wĩra mwaka mũgima. Nĩ wega, na reke njuge bwana Barothi, tũkĩrĩhania ũmenye twarĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, twarĩ o kũrĩa Kasarani, na nginya thutha wa gũgĩthama, there's a lot of logistics involved, no haraihu. In fact, kuma main road gũka gũkũ nĩ more than 6 kilometers, na ndiongereirio na ndururu, na gũgĩkinya gũkũ mũndũ nĩ agĩtekaga longer time ona gũkiuma. Koguo I think I'm very much fair enough. Okay. Mobi Sadman nĩ aroiga Barothi ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmi. Mobi Sadman ndĩroiga ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe tuona ũka kwa Hiram kũruta mbeca gũtianakorwo kwĩ issue nene. Ta rĩu ira tũtirarĩ andũ aingĩ na nĩ tũrahotire kũraise makĩria hakuhĩ 200,000 mũthenya wa ira. Tũrarĩ andũ anga 100 tũrathiĩte rũcinĩ, ũguo harĩ ona kaũndũ. Ndagĩtarĩ we nĩ tuonetie mbeca twĩ nawe, na andũ manakorwo na wendo mũnene twĩ gũkũ kwa Hiram. Ũguo it means there must be something ĩrĩa ĩratũma andũ ngoro ciao cionekane ta cirĩ o nyũmũ, tondũ we nĩ ũĩ andũ manetĩkĩra kũruta mbeca. So Mobi Sadman tũraria kumana na kahistory karĩa twĩ nako, nona hĩndĩ ĩyo angĩkorwo no ũririkane marutire cia wĩra na makĩruta cia Isaac at the same time, in the span of 1 hour twarĩ na ciringi 400,000. So Vero Gaps tũtige gũcomplain tu atĩ tuge mweri ũyũ nĩ mũritũ, tondũ kũrĩ andũ maikaire wega, na ĩkorwo kũrĩa kũngĩ nĩ tũrathiĩ na mbeca ikonekana rĩ, ũteithio ũkonekana. Tũthiĩte gwa Virginia na no tũthiaga almost every week na mbeca ikonekana. So korwo andũ tu no mende na wendo, no metĩkĩre kũruta. So niĩ no nyende, niĩ ndĩramenya ngoro cia andũ no nditũ, tondũ nĩ njũĩ tũthimũ tũrĩa ngĩkĩhũragĩrwo, no nyende andũ mororoie ngoro na maririkane Isaac nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe twambĩrĩirie na metĩkĩre kũruta. So ngeri ũguo ndĩrari ũguo na experience, tondũ we nĩ ũĩ twanaikara thĩ na Hiram na tũkona 800,000 in an hour. So na andũ na nĩ makĩũĩ mũndũ gwĩtwo Hiram ona gũkĩra andũ arĩa othe twana fundraisera. So niĩ nĩ njũĩ andũ metĩkĩre nĩ mekũhota kũruta kanyamũ, na mũno makĩria maririkane atĩ Isaac nĩ witũ na nĩ twamuoire na nĩ egũbatara gũkorwo agĩkĩrigitwo nĩ ndagĩtarĩ. Tũtingĩmũrekereria kana tuge atĩ tũkinyie hau, kana tuge atĩ ũrigiti ũcio ũrũgame, no hakorwo harĩ ũgwati mũnene mũno makĩria. So ndagĩtarĩ kĩrĩa gĩkuonekana nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩra. Kĩngĩonekana kĩa mĩeri 2 tũgũthiĩ gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo andũ mauga nĩ mekũhota hihi gũthiĩ mongereire, hagũkorwo harĩ okay, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no wega still Hiram amenye mbeca itionekanaga na njĩra hũthũ,
tondu nikio ndaheana reference ya hau gatene ati ndu mana turutira twina kerera-ini mana uta 400,000 nyumba ino ndu marona hihi eko ndu ukire tugiaka nyumba ino yakirwo to kufucia kwa ritho nyumba ino yakirwo na hakuhi milioni 9 na mbeca icio ciatumagwo daily uguo nikio giratuma heane reference njega nigetha andu mone uria maica mokaga ati umuthi uyu andu no makorwo makwendete rucio no mariganirwo niwe na magatigane nawe uguo no wega rimwe tukageria kuririkana maundu mamwe ma maya no tutigakuage ngoro citu no ritu muingi muno tugerie kurekera tu na kuriganwo ni maria mahetukite macio thengiu muno Jeni Kagwe no watuma ciringi 500 mundu gwitwo Miringi no watuma ciringi 200 may God bless you so much na akuongerere so mundu gwitwo so tutikire kuruta wira uyu wa Ngai na turikiriria na nigetha kirathimo kia hau gatene tondu andu of course andu amakirutaga Ngai no githietie marathimite tutikire gwitia irathimo njeru tutikire gwitia irathimo njeru na method ni nyingi muno cia gwitia irathimo njeru no tugae kuririkana ngoro iria ciana turithio kana maundu maria mangi manahanika hau kabere turore riu kuma haha na muturire wa mundu gwitwo Isaac tondu kiu nikio ndienda tugerie kungetia muno makiria na nigetha muturire wake ukorwo ri mwega so tutikirore andu Ngai tutirore mundu gwitwo Isaac nigetha athie na mbere na kurigitwo ni ndagitari tondu mungiuga urigiti ucio kinya hau tungikorwo twaruta wira wa tuhu mwaka ucio wothe mugima na ni muwi kuria tumite na maundu maria mothe twikite so please ngwihoya tu mwitikire na gitio kinene mundu gwitwo Isaac one kigina gia guthie na mbere na kurigitwo ni ndagitari hari gitumi kiria gituma twethe kigina kia mieri 5 nigetha mundu gwitwo Isaac ndagakorwo ati na matatizo maingi ma ndagitari tumuikaririe ati mushara muno aca Mobi Sadman jitikiria tu na gitio kinene muno Mobi Sadman jitikiria tu njike uria ndireka tondu tungirugamia ni nju ya Isaac no kuhera reke tu mundu uria wina hoti atume maybe we no to resume next month nawe no mundu uria raigua fiu eno hoti wa kuhota kuruta thaa ici reke tu mwitikiria rute tondu gutiri oi tariu ni kuririkana ndagitari hindi ya 2019 uria corona yokire 2020 ri andu mari na mibango mingi kuri andu mabangite magongona ma kuruta mbeca kuri andu mabangite uguo tungiuga to postpone ati undu nginya next year nobody knows uria gugucoka guikare nikio twenda gwika undu instant na nikio ngoretwo ndiutiritie so uria utari no hoti thaa ici we no athie na mbere na gutumarita no uria fiu Ngai uramenya ati Ngai ni amurathimite na eno hoti wa kuruta thaa ici reke turute itu tondu kwina maundu maingi muno me mbere itu na mandwari na ma mirimo ya andu marabatara nginya kurutwo mathibitari so reke mundu wothe wina hoti arute thaa ici nigetha turikie uhoro wa next year tutioi muno wina Ngai no kungikinya we wina hoti we atai no hoti tutirakuria muno no we wina hoti no hote kurugama na mundu gwitwo Isaac we ni tugwitikirite wiki ungu thaa ici na tutikahingia mwaka uyu na makasiriko thegio mundu gwitwo Millicent tutigetikire kuhinga mwaka uyu na makasiriko ma twitigeetikirie ngoro citu cithie cimbite nginya tutirihe mwaka uyu ti wega Fresh Ranga very true for all maybe this is the time is realizing our blessing wao korwo ati riu ni rio ruo guthimwo riu niguo Ngai arorete kurekereria kirathimo giaku so maybe ri ni rio ihinda riria riagiriru muno makiria Susan Wanjiku shiringi 500 thengio Virginia Kiguru shiringi 1,000 may God bless you so much thaa icio gutura shiringi 22 na nito tomba kuriha ndagitari 3,000 turae na thire wake so reke twitikire kuruta muno na Ngai ni akumurathima so wewe no hotina no hote kuruta thaa ici wewe no hotina ni ukuhota kuruta ona toima live wewe no hotina uhota kuruta rucio wewe no hotina uhota kuruta next week kiria giothe gigukorwo gigitumwo gukorwo gikionganiriria nginya gikinye kigina kiria turabatara kia mundu gwitwo Isaac for the next 5 months ndagitari akorwo kihota guthie na mbere na wira wake na Ngai ni akumurathima muno makiria so ndukamake mundu gwitwo Blessed 254 Ngai witu ni mwihokeku na no gukuhingurira njira ona renge no kumahingurira njira ria marabatara uteithio no muthenya wa umuthi ni muthenya wa mundu gwitwo Isaac
for we talk to Aga Khan Hospital, they have funding for case kama ya Isaac. Mundu to blessed ni uguka inbox nigetha twaraniria ungihota gututeithiriria kaundu-ini ta kau na tucokia ngatho muno makiria. So kai turiki uria twambirie undu uyu ni twambiriirie na inyui na onokorwo twanatihio Isaac ndari atutihia muthenya ona umwe. Isaac ndari anegenera mundu tuona ndarakihota kwaria no tuwega tungithi ugu turikiririe wira uyu tondu Ngai ni atumire tu na imagine mucii ta uyu twawaka matawa maya marakio guku nja gate te ano thitima ta ici ni ukuringana uria twathinikire tungigaciikira no Ngai ni atuhotithirie kuria tumite andu a Ngai mucii ta uyu muthaka kirorerwa. Eke iturikie wira uria twambiriirie andu a Ngai na thengiu muno makiria Rose W King, may God bless you so much. No watuma ciringi 5,400 Ngai witu kurathime thaici gutwira ciringi 27,600 27,600 namba ya thimu reke ndimwikirire hau ringi na nigetha tuhote gwithio wega na ni jundu uratendi ni ukwatendaga Isaac umuthi ona uri mu atendi na tutikwenda gukuiga muno makiria niguo so kwenda nyongerere ndagika 10 tu niguo ndagitari nyongerere ndagika 10 nigetha ndigagucerithirie moto ni njui ni ukwatendia Isaac na no uriinuka na no nigukinyiria utuko nyongerere o ndagika 10 tu so gwikinya thaa 1 na ndagika 28 niguo ngukorwo ngiehera haria raini na katuhatuka kigeranio giki ni kigeranio tuigiirwo na no nginya tukihituke tondu Ngai witu ni mwehokeku. Rekei tuhituke kigeranio giki niguo twirwo ni mundu witwo Lucy Jerry because nobody knows tomorrow. Na Ngai witu ni kumurathima. Ngiri ni yatumwo ni Hana warigia. Thengiu muno makiria Hana warigia. Oiga kigeranio giki we no nginya uhituke mwena Rose W King. Thank you so much. Asanteni sana. Ni tukurekeire Hiram na ni njui ni uthomete niguo ni tukurekeire na gutire mundu gakuruma ringi irumi ni ikinyite muthia tondu ni turikitie gukurekera sawa uguo nawe wororoie ngoro na hoye Ngai muno nigetha gutongorie maundu-ini maku mothe tiguo so ngoro citu ni huthu. Ngiri ingi ni yatumwa na ni yoka he mundu atuma na Equity, may God bless you so much. Na onake niga ndekwitikira kigeranio kiu kwaga gukihituka etagwo Juliana Munanie Malonza, may God bless you so much Juliana witu, asante sana. May God bless you so much. So jeterire mbeca ndongera ya ndagika 10 nigetha tuoneka ndagika icio 10 kana tuko tuona nuthu ya mbeca icio turabatara 130 nicio turabatara tondu ithatu ni twanengera mundu gwitwo uguo na thiini wa statement ino yakwa kidimikire 130 tondu twarikia kuriha ndagitari nini ti 136 it's 130 tondu ariha ndagitari. So very good 130,000 uguo at least ungiuma haha tuonete nari nuthu yacio icio ingi ni guthii tumitwo uguo na ni njui no cirigana ni undu wa hinya wa Ngai na Ngai ni mwehokeku. Turiaga Penina Benjamin Mpora ni twageithika muno makiria turethera Isaac mbeca cia na thengiu Penina no utamenyete niki tweka wone ndi arata matakuanagia maundu arata matakuanagia maundu na mokaga marutitio na matekwenda kumenya niki giguthiaga na mbere mundu gwitwo Felicia Hutchinson na Penina Benjamin Mpora, may God bless you so much. Ati ona ndunamba kumenya niki girathie na mbere mwina Felicia no muka mutumite ciringi 3,000. May God bless you so much Penina, asante sana. Ona ari angi othe maratumwo na matambite guthikiri niki kirathie na mbere Ngai witu murathime muno makiria ni mungenagia na Ngai aromutoria. So na icio gutwina ciringi 3,000 ngiri 3,000 tungiuma hana ngiri ta 65 nuthu ya mbeca iria ni no njigwe ndimukenu muno na no njitikie andu aya ni morekeire Hiram tungiuma hana ngiri 65 we yururie coka muhuko akorwo kuona ngiri 5 kana kuona ngiri 10 kana kuona ngiri 2 kana 3 kana 1 kana 5 nitugucokeria Ngai ngatho ni undu waku. So tucoke mondo citu na Ngai witu ni kumurathima muno makiria. So thank you ona aria maragurire family ici thiguku, may God bless you so much tondu ni nguririkana kwina kirindi kinene muno kiigire andu acio mari thiguku. Ngai witu amurathime muno makiria. Njoki arie ciringi 1,000 ni yoka. Ngai witu akurathime na akuririkane maundu-ini maku mothe na may God bless you so much.
So 0798 no tuthiete wega muno makiria peni na thengio. Thank you. Na no tuthiete wega muno. Mundu ungi watuma ciringi ngiri etagwo Ruth Mobi Sandman. Thank you so much Ruth. May God bless you so much. Ndure wangũithio nawe mandu agagũikia kanyamu. Ngai witũ akũrathime muno makiria. Ruth Sandman, may God bless you so much. Nĩwe kũrĩa tumanĩtie. Ngai witũ akũrathime muno makiria. Thaici ũguo twĩna ciringi ngiri 34 na magana 900. Lucy Mwaura no watũma magana 350. Ngai witũ akũrathime. Andũ marathiĩ mahetũkĩte kĩgeranio. Gĩkĩ no nginya tũhetũke. Ma tutingi afford kwa gũkĩhetũka, no nginya tũkĩhetũke tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athomerwo 500 nĩ mũndũ gwĩtwo Eunice Kamau. May God bless you so much. Tuthiĩte wega biũ. Ngai witũ mũrathime muno. Joyce Wamboi Bucha rĩtwa iritũ oiga barothi will send per Western Union. Mũndũ gwĩtwo Joyce wona watũma ũgũkũ inbox yakwa ũnjikĩrie code ĩyo ya MTCN number nĩ ya Western Union, na nĩgetha ngũhiũka mũthenya ũmwe nĩgetha thiĩ ndĩcirute na nĩgetha tũcige handũ safe cicia mũndũ gwĩtwo Isaac. Wanyita ũhoro ũcio? Namba ya thimũ njokera rĩngĩ nĩ 0798008008. Ndĩna ndagĩka ndatigia ndagĩka 7 nĩgetha ngorwo ngĩehera haha. Kĩrĩa gĩgĩkorwo kĩonekete nĩkĩo tũkwamba kuoya na kĩu kĩngĩ gĩgũthiĩ na mbere gĩgũtũmagwo nĩ andũ, no tũgũcokia ngatho mũno makĩria. Tũ ndagĩtarĩ no ngauke indo anytime. We kwaria gũtirĩ itherũ ũtarĩte kanyamu we. So no tuthiĩte wega. So 0798008008. Thiĩte wega mũno makĩria. Na Jacinta Njoroge nĩatũma ciringi 1,500. Ngai witũ akũrathime muno. Nĩ ciarĩkia okay, nĩ ciarĩkia gũka. Thank you so much. Natũmĩrwo ciringi 400 kuma kũrĩ Veronica Wambui. Rĩu ndikwaria mũno ngũkorwo ngĩthoma mbeca iria iraingĩra. All right. Wow. Thank you muno Vero Gaps ũrĩga nĩ wongerera kanyamu. May God bless you so much. Asante sana. Thaici ũguo twĩna ngiri 38 na magana 600. Ngiri 38 na magana 600. No tuthiĩte wega. Ikia indo andũ a Ngai. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. Na muonekanĩre. Thank you Mobi Sadman, asante sana. Kina Eugene Kamau, asante. Magana 500 nĩcioka kuma kũrĩ Alice Mwaura. May God bless you so much. Twĩ ciringi ngiri 39 rĩu na no tuthiĩte wega mũno. We are at 39,000. Twĩ ciringi ngiri 39 no tuthiĩte wega mũno. Yes. Thiĩte wega mũno makĩria. Mũndũ wa Ngai no wahotaga ũmũthĩ nĩ niĩ. Felix Kamau ciringi ngiri 1. God bless you so much. Twĩ ngiri 40 rĩu. We are at 40,000. Ngiri 40. Ngiri 40 nĩcio rĩu tũkinyĩtie. Namba ya thimũ nĩ 0798008008. Tuthiĩte wega mũno makĩria. Wĩna kaheho ĩ? Ĩtharĩ nĩ waigua heho? Kwĩna kaheho. Wĩna kaheho karanyita ĩ?
So namba ĩ hau ndeteire tũbeca nĩgetha tũkĩone nĩ atĩa. Yes. Ciringi 200 kũrĩ Joseph Samuel. Thengiũ mũno makĩria Joseph Samuel. Ciringi 200 nĩ twaciamũkĩra na ngatho. May God bless you so much. Tũgĩthiĩte wega. Ciringi 1000 nĩyoka kuma kũrĩ Ruth Nyakeo Kimani. May God bless you so much. No tũthiĩte andũ a Ngai. Mũndũ gwĩtwo Eugenia Kamau, ciringi 1000. May God bless you so much. Tũgaciamũkĩra na ngatho twĩ 42. No tũthiĩte wega mũno. God bless you. Tũthiĩte wega. Namba nĩ 0798008008. 0798008008. Ĩgwĩtagwo atĩa? Nĩ nding'oing'o. Kana ingiria. Nĩ nding'oing'o ĩ. Nĩo ma. Nĩ gating'aing'o kana. Aya. Tũthiĩte wega mũno makĩria. Ndagĩtarĩ, therwo ngũrekereria na nĩma. Ke ngũrekereria wambe ũrorage Isaac. Nĩgetha naniĩ tũ ndagĩka ciakwa no gũthiĩ. Ona gũtuĩka nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tondũ ndatigia ndagĩka 2. Ke tũnine ndagĩka icio 2. Rekereria ũkĩrore mũndũ gwĩtwo Isaac nĩguo. Alright. So Consolata Kagoro, ciringi 200. May God bless you so much. Thaici tuna 42 na 600. 42 na 600. May God bless you so much. May God bless you so much. Ciringi 42 na 600. Na no iroka. Na ndijue no cigũka na no ikũigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So twatigia ndagĩka 2 wapendwa. Nĩgetha ngĩtirihe gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnjũĩ icio ingĩ no igũthiĩ na mbere igĩtũmagwo nĩ andũ arĩa megũkora tuma online. Ngai witũ aromũhutia nĩgetha mwĩtĩkĩre gũtũma. Yes. All right. Hey, ndakũra kaheho kau kahehete. We. Wow. Thangi mũno Ruth Nyakeo. Ndakonda nĩĩra ciaku nĩ ciakinya. Na rauga nĩ cikũigana kwa hinya wa Ngai. Thank you so much. Nĩ cikũigana. May God bless you so much. Kũrĩ ona arĩa othe matwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Ona arĩa megũkora tuma live. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Na Ngai witũ aromũhutia nĩgetha mũhote gũtũma. So Joyce Crack, thank you mũno makĩria. Na ndĩrwo Hiram'S hinge na mahoya. Nĩ mũndũ gwĩtwo Joyce Crack. Yes. Atĩrĩ. Kaĩ mũrakaru. Nĩkĩ? Atĩ obvious no marĩkũruma. Matigũkũruma. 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 Kĩmacokerie ngatho basi. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũkoretwo ũgĩtũ support hamwe na family yakwa, na ngaigua gũcokeria Ngai ngatho na kũmũnyihĩria makĩria nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte, na ndĩ mũkenu na no tũgũthiĩ na mbere na no tũkũhotana nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Oguo wamera kĩrĩ ũguo ngĩahoya. Nĩ ndũhoe. Okay. Mũthingu Baba, ithe witũ nĩ tweka mbere ya nyarĩrĩ ciaku Baba,
tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha Mwathani mũnene wa ita Ngai, we warĩ kuo o hĩndĩ ya kĩambĩrĩria gĩa kũmbwo igũrũ na thĩ, mũthamaki mũnene, ona ihinda rĩrĩ no ũrĩ kuo mũthamaki mũnene. Twagwĩta Ngai na twagũkaĩra gatũrũme kega ke matu-inĩ mũthamaki, tukaga gũkorwo hamwe na eroreri na thikĩrĩria a Barũthi wa Thayũ TV. Baba, ningĩ nĩingĩcokia ngatho nĩ harĩa tumanĩtie na eroreri a Barũthi wa Thayũ TV, na harĩa tũkinyĩte Baba Ngai, nĩtuonete guoko gwaku Ngai ũgĩtũhotanĩra na ũgĩtwĩka maũndũ mega Baba Ngai. Baba, ningĩ Ngai nĩngĩkũhoya Ngai ũrathime eroreri a Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo magĩtũ support hamwe na bamĩrĩ yakwa Baba. Reke Mwathani kĩrĩa makoragwo makĩruta Baba Ngai gĩgatuĩka gĩa kuongerereka kĩngĩ na kĩngĩ Baba Ngai. Baba, ningĩ nĩingĩtĩria Barũthi wa Thayũ kĩrathimo kĩrĩa gĩaku gĩtaumagwo nĩ kĩeha thutha Ngai, ona kana memenyi Baba, nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩrutĩra bamĩrĩ ĩno yakwa Ngai, ona gũkorwo agĩ support Isaac na kũigua kũmwenda Ngai. Ithe witũ nĩingĩhoya kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Barũthi Ngai, tuĩkaga gũkoragwo hamwe nake Ngai, tuĩkaga wa kũmũtongoragia Baba Ngai, na wa kũmũgitĩra Mwathani mbere na thutha ona mwena na mwena Baba Ngai. Reke atuĩke wa kũrigicĩrio nĩ thakame ya gatũrũme Baba, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Baba, ihinda rĩrĩ Ngai nĩtũgagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire live Mwathani, ona harĩa tũkinyĩte Baba ndagĩka ĩno na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Baba Ngai, nĩtũragũcokeria ngatho na tũkauga wĩ mwagĩrĩru Baba Ngai. Ningĩ Baba nĩingĩhoera Barũthi wa Thayũ Ngai, thabarĩ ya kuma na gũkinya gwake Ngai, akinye na thayũ Ngai, no mũgitĩre Jehova hamwe mena ndagĩtarĩ Baba Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩ mũigua tha Baba, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndawa na ndetĩkia. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you, no gĩa na thayũ mũndũ witũ. Gĩa na thayũ na wĩkĩre hinya, na tiragwo amũkĩra marĩa maroka, me moru ona kana me mega, angĩkorwo maroka nĩgetha Ngai ambarario reke moke. Sawa sawa, wĩ hinya na wĩyũmie ta wa kahĩĩ, nĩnjũĩ wĩra nĩũkuoneka na Ngai nĩaroka gũgũcerera, nĩguo oguo Ngai okire gũgũcerera harĩa Kĩnamba na agĩtigĩrĩra nĩwoka Nairobi rĩ, na agĩgũtheremia na agĩtũma mũtũrĩre waku ũkorwo ũrĩ mwega. Kĩndũ ngwenda, ndũkaige moritũ ngoro-inĩ, ndũkaige bitterness ngoro-inĩ, ndũkaige unforgiveness ngoro-inĩ, icio cieherie nĩgetha wĩtĩkĩrie Ngai akũhũthĩre, nĩguo wĩtĩkĩrie Ngai atonye gĩikaro gĩkĩ na gũkũ gwaku na ngoro-inĩ yaku na ahote gũkũrutĩra wĩra, nĩguo na maũndũ macio mangĩ mothe ũgĩkorwo ũkuanĩtie, ona ũgĩkarumwo nĩ mũndũ, tua gũtirĩ ũndũ igana ũhure message ĩyo, nĩguo na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Reke maũndũ macio moru matigage gũkũiria ngoro kana gũkũrakaria kana gwĩkĩra ngoro yaku, gũtũma ngoro yaku yage thayũ. Sawa sawa, focus, ndũkarore thutha kũrĩa umĩte, rora kũrĩa ũthiĩte na maũndũ marĩa megũgũkora kuo, for the sake of kĩ? For the sake of your family, for the sake of Isaac na for the sake of Emmanuel, nĩguo Emmanuel ndaganakore baba mũrakaru na ndaramenya kĩrĩa gĩtũmĩte ũrakare, nĩguo so wĩkĩre hinya na wakahĩĩ, nĩwona wĩkĩre hinya ta mwana wa kahĩĩ. Tũmaũndũ tũu tuothe no tũrũhuho na no gatu na nĩgekũhetũka, nĩguo mũndũ ndatũraga arakarĩirwo, ndatũraga amenetwo, ndatũraga nĩ hakinya handũ Ngai agacenjia mũtũrĩre wa mũndũ na Ngai agacenjia rĩtwa na Ngai agacenjia mahinda. No nĩ kũrĩ nĩgũkokaga na mahinda, nĩ kũrĩ season ya ruo, nĩ kũrĩ season ya gĩkeno. Ithuĩ nĩtũra harĩa Kĩnamba maica maritũ, nĩ kũrĩ season ya gũkena, nĩ kũrĩ season ya kũrumwo, nĩ kũrĩ season ya mawega. Maũndũ macio mothe rĩ, angĩkorwo Ngai nĩaragocwo rĩ, atigakũmakie mũno. Sawa sawa, so mũgĩe na mahinda mega. Ngai witũ mũrathime mũno na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩwona ta rĩu ũngĩgakorwo ũrakarĩirwo nĩ mũndũ, ndũkanetĩkĩre kũmũrakarĩra we, tondũ ũcio nĩũgũthĩnagia, tiguo ithe ta ũndũ ndũrĩ na thayũ, ndũkanareke ũndũ ũcio kwagithie thayũ. Ta rĩu ũmenye ũraga thayũ nĩ ũndũ wa kũrumwo na rumwo gatene, ti atĩ warumwo thaa ici na kũrumwo na rumwo gatene. Nĩwona ũngĩtĩkĩria kĩũndũ kĩu gĩikare ngoro-inĩ yaku, gĩgũtũra kĩhehenjaga ngoro yaku na kĩmĩnine, nĩwanyita. Ĩtĩkĩria ngoro yaku ĩgĩe na thayũ, na niĩ nĩnjũĩ ũngĩhe Ngai ngoro yaku na ũngĩtĩkĩra Ngai ambie gũkũhũthĩra kuma ũmũthĩ, maica maku nĩmagarũrũka. Ũrĩnyitaga ciringi ũkona nĩweka ũndũ nayo, nĩwanyita. Tondũ nĩ kũrĩ ũgwati wa ciringi, he andũ manyitaga ciringi agakorwo niĩ ndinamenya ũrĩa njekire na nĩithirire, nĩguo ũhoe Ngai mũno na nĩnjũĩ Ngai nĩegũgũteithia
witikire Ngai akuhuthire tondu akuhuthira ri future yaku ndakurie ti andu ingi mena nyumba teno ti andu ingi marahotera guikara mucii toyo mucii uirigiirwo na wina thitima na maundu maria mangi na CCTV ti andu ingi mahotete guikara mucii toyo na to andu ingi makenaga ni kirathimo kiu wonire so gwa maruini kaira Ngai mwiri agutongorie na muturire waku ni ukwagira sawa. So may God bless you so much. Ugena mahinda mega we nawe werutira gwika uguo weka ona we uguthie na mbere na gwika uguo na thengi muno wa mundu atuma 500 na cooperative na ari angi othe marathie na mbere na gutuma Ngai witu murathime muno na ndakanareke mukinya handu ate mupungukirwo mukaga cia kuheana kana cia kuhuthira aca Ngai witu aturia mutongetie na muhete na tondu ti ni mbeca tuigania ni mahinda maria tukuheanite mathira ni njui aria megukora tuma live no meguthie na mbere na gutuma na no meguthie na mbere na gusupport Isaac nigetha thie na mbere na kurigitwo ni ndagitari so Ngai witu amurathime muno makiria nona irumi icio na maundu macio mothe mahuthire ta mahiga ambia gwaka nyumba namo onyita ugeikerio ihiga ri tia kuricokia rie wambia gwaka muthingi nyumba ihande niguo ni turia family yaku na mahoya na muturira waku ukorwo ri mwega sawa so mbeca turetha ni cia ndagitari cia kumuriha nigetha thie na mbere na kurigita Isaac uguo we agukora tuma live kana we utaheanite kanyamu thie na mbere na kuheana na Ngai ni agukurathima namba ndagwikirira hau 0798008008 ndimwira kindu kimwe kinduirie muoyo na kindu kimwe gitumaga ngoro yakwa hote guteithia andu aya na kindu kimwe gitumaga ngoro yakwa ikaga gucoka thi hindi ande ateithia andu taya ni tondu wa mbere ni njitikitie ati ni kuri igeranio ciukaga miturire-ini na Ngai no akugeria na kaundu kanini nigetha urakare utiganirie wira wake nigetha urakare uhingiririo kirathimo kiuma giuke na actually reke ngwire kiri gikenagia Saitani muno ni hindi ya turarakara tondu Saitani niyo Ngai ni enduire mundu urarakara na Saitani ni amenyaga ati kurakara ku he kindu kia hingiririo ndukanareke marakara mang'uri kwaga kurekanira kwaga gukiririria gugatuma kirathimo giaku kihingiririo ndukanareke muthenya ona umwe so witikire Ngai agakuhuthagira mahinda mothe including you Hiram na nigetha muturire waku tule winywe sawa ti ati ndirakaragio ni ndakaragio ni andu ingi Hiram ni uyo na wanandakaria niguo kana tiguo ni ndagukuire nie ngurekagira ni kumenya atiriri ona ndagukua kana njae gugukua no urabatara niguo na ndihona ndina platform na no hote guguteithia nikio ngukuaga no huthu so andu Ngai reke tutigage kuiga marakara ngoro-ini na tutigage gutukithia mwaka uyu na mang'uri na marakara otherwise happy Jamhuri Day Merry Christmas tuko tutonanite ringi Merry Christmas and a Happy New Year no tutinaigania mbeca muthie na mbere na gutuma nginya cikinye ngiri icio 130 niga tuhote kurora mundu witu gwitwo Isaac na Ngai amurathime muno makiria ni njui kurakara ni kuritu na ona kurita ni ndi arata ko manjira fauthi ni ndunginjira ati ndekere ng'ania ti Hiram andu ni makoma marakarithio ni andu aingi kwa mundu ni muruthi ucio uria njekire ndingimurekera ukigwo mundu ucio ena bitterness na ndai na ngoro yorekaniri tugie andu itu na ngoro yorekaniri tugitiri mwaka uyu wa 2021 twitikire kugia na ngoro huthu cia kurekanira ngoro citakuaga mang'uri ngoro citakuaga kieha ngoro citakuaga maundu maritu kuru ngoro cia andu umuthi ucingihingurwo ungikora rumena woiru maundu maingi maria matakenagia Ngai ucoke wiurie Ngai kana ni akahota kuiganira ngoro imwe twitikire kurekanira twitikire kwaga gukuania twitikire kweherera wiru na maundu maria mangi mothe Ngai athuire tuyamuranie namo na nigetha mwaka uyu ugithira Ngai witu etikire guturirikana na guturathima na gututheremia na ona kurathima family citu ni gutugitira kumana na mirimu ta ya covid na eri angi na Ngai amurathime muno makiria so mugie na mahinda mega ni gukinya ngithi cianyu kuri wa Nyambura ni tondu niwe uhea rutha hote kuruta maundu maya mothe hotaga gwika gukinya ngeithi cianyu na mukirathimo muno makiria mundu haria arainuka kana haria athi kuria thiguku arie na thayu sawa muthuri ni arabatara wira mundu ungikorwo na wira wa muthemba oro wothe no araririe nake kana njire ni ngumwira ona interview ni ngumutwara so shalom, thank you so much.